2nd of August of October 2025. Mũnene, ĩno ya na thutha ti iroka wega. Yeah, hips don't lie. Yaho. Ĩyo sha. Are you guys? Yes. Stacy ũrerwo nĩ othe mara Marandĩka kũ? Matiũĩ. Tuone. Are you guys ready? na he mũndũ wandĩka atĩ Stacy nĩ ita mũtu. Haiya. Oh, Ngai, kamera ĩgũire. Oh, kamera nĩ ĩkũgarũrũkanĩte ĩkarora na kũu. Tũkĩmete. Reke ume rĩngĩ oke rĩu ta atarĩ we. Reke tũkire othe matinamenya nĩ arĩa mona. Arĩa marekondaga hau. Yes. Aya, twende. Yes, ladies and gentlemen. Ehe, reke ngũhurĩre. Eh. Ĩno nĩ ũra- Ehe. Ladies and gentlemen, this day that the Lord has made, 2nd October, 20, 2nd of October. 2nd of October 2025, Hey. we welcome, Hey. we welcome in Hey. 5, 4, 3, 2, 1. We welcome the guy who did not go to Germany but boarded in an Airbnb for 5 days, claiming that he is in Germany. Give it up for. Well, well, well done. Yeah. Wow, Sisi wow. ni siwezi kuambia wewe ni gedho. Manze, ningekuita Niĩ gedho. Arĩguo tũng'eng'anĩte haha kumbe ũta ndũraria. Tũcinĩte mani. We nĩ ndĩrathoma comment ya ngona biũ nĩ nyandĩkirwo biũ. Rĩu ndambia kuga atĩ rĩu ngwĩrwo nĩ niĩ njugire. Ndacoka ndona mũndũ ũngĩ andĩka huyu amemwaga unga. Nĩ atĩeka nĩ kũrũa gwayagwa. Kamera yagwa. Eh. Yagarũrũkana. Ta karathi gakĩgĩte. How are you? O ũrĩa karakũra. Mũthĩ nĩ ona no ndĩgũthita kũrĩa ndakuonire. Kũu. Ndĩkwĩra maũ, no Ah, tũhe ndĩkwĩra icio maũ. eh. Eh. She's dating. Yeah. Oh, really? Wow. Nĩkĩo na mamood swing ũguo. Tell On a us. Sunday morning hivi wamevaa clocks na yeye. Ngai, ngai, ngai. Aya. Ngai. Oh, ate, ate. Eh, mekĩrĩte ma clocks Huh. yani. Cool. On a Sunday morning pale Mirema Drive Oh, pale. Jesus, Jesus. Oi, Ngai. Vuvuzela, vuvuzela. Eh. Niko Wako na nani? Wako na nani? Walikuwa na nani? Eh, Nitakwambia, sweetie. nitakwambia Ah, tu. sweetie Ah, tuhe tuambie hiyo. wewe. Sweetie tuhe Ni hiyo. mtu wa madesk hivi pia ni DJ. Asiwahi kudija. Ai, hapana. Acoka industry. Awacoka industry. Acoka industry. Ameishi Yes. kuruka. Na ugĩte ndaracoka industry. Atete. Abotie. Ndĩna icio naniĩ. This is a reality show. Yes. Eh, no. Njorua nĩ thiĩ na kũu. Eh, oreire kaerũ ĩ. We ũrenda twĩke ũrenda twĩke reality show kana twĩke njorua ya kothi? Niĩ ona ndamaka nĩ mũtũirie njorua. Njugaga nĩ athirire. Njugaga nĩ athirire. Why are you not upping your game? Njorua kwenda rĩrĩ. Njorua rĩu rĩ, mũndũ ũtetĩtwo njorua njorua nĩ ĩrathirire. Rĩu nĩ gũkaga kwaria na kũheana ndeto. Njorua rĩu nĩ thiru. Ĩno nĩ yakĩũmbũkire. Ũcio ũngĩ ũtanakorwo etwo rĩ, ĩyo ti njorua. Tondũ nĩ ũigua ĩ station rĩu ciothe. Ĩĩ. Moerere. Nginya Ngai. Reke Nginya cia tũmatigĩre. Gĩthweri ndaigua atĩrĩrĩ, anga cio ĩno nĩyonirwo terarĩa mũno. Hata sisi tujaribu njorua pia. Tujaribu kachai ndio naona ikikura. Tũkũmatigĩra ciothe. No yo ĩkuo kũingĩ. Ĩĩ. Ĩgakorwo ĩingĩhĩte mũno. Rĩu inyuĩ mũkwendwo rĩrĩ na Ĩgatuĩka inyuĩ tondũ monotony. mũrakorereirwo. Hĩndĩ gĩũthi kĩaingĩrĩrwo mũno rĩ, Ĩĩ. mũndũ ona aharaganie. Ĩĩ. Be, rĩu nĩ tũ ũkĩ ithuothe nĩ tũmĩe ithuothe. Ona ningĩ ũngĩrĩa na kĩndũ mũno rĩ, kĩendaga gũtiganwo nakĩo ũgatigĩra acio moka. Ĩĩ. Ũgatigĩra acio moka Ũgathiĩ ũgeka ũndũ ũngĩ next. Ta ũthiĩ no ũnjĩre atĩ ndĩ njorua njũkĩte haha ũmũthĩ. Merere. Ĩĩ. Gũka gũtara kĩndũ Abotie. Atĩ tũmatige kemerere merere. kemerere. Tũke tũmatiga mahũre kĩrĩiyũ. Njorua icio itaretĩtwo rĩ, reke ciĩrere cicirere andũ. Reke rĩu ithi na kũu kũngĩ. Wow! No matigakĩambe gũkĩoya vuvuzela. Vuvuzela ndona rĩu nĩyo ningĩ kwenyerio ndamaka rĩu nĩ mũgĩte ngĩng'enie. Ndindamwĩrorera mũkĩhũra vuvuzela Na ndeyũria kũdance atĩrĩrĩ. studio. Ndaiga atĩrĩrĩ na njiguire ũrĩa ĩta nyina Njoroge. Ui Njoroge arauga mamu wawe studio ndathire kũhuha vuvuzela. Na no mũkaninegene nyũmba nawe ũreheire studio. Na wagathemba marauga baba itũ athire kũhuha vuvuzela. Ndamwĩrorera ũũ ndarigwo ta andũ marathiĩ magĩkĩgaga. Kana nĩ ũndũ mũratwarwo ihenya mũno. Rĩu nĩ twambie ĩngĩ, nĩ twambie ĩngĩ. Thank you nĩ gũtũmĩrĩria. Onako no gekuoyo no rĩu rĩ kambe. Aca nĩ ona ni ndingĩona kĩndũ kĩrarĩa njage kwĩgerekania. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ni ndingĩaga. Ona twakũhũrĩra Rĩu thimũ gaka na- no ge no gekũhuhwo. ona kũhũra thimũ nĩ kuoyo. Ũguo. Ikĩhũragwo. Kũhũranĩra thimũ. Gucia andũ a studio nĩ mũikaraga mũkahihinyia ũguo mũkona nĩ mũmboekire. Rĩu tũngĩhũrĩra Mbote ndagĩka icio 10 ambe akenie andũ. Halo Mbote, ndagĩka icio 10 mũgakorwo nĩ mweka atĩa? Tũtikerwo tũtirakĩruta. Kuonaga mabubucera rĩ. Nĩ ũgũkaigua kae thikũ. Kae thikũ. Kabiringi. Kae thikũ. Mekuoya ĩrĩa nene. Ona korwo gakomboka. Ona nĩ kagũre. Wĩna riboti. Twĩre icio. Korwo. No korwo. Ĩni. No rĩu it's a free world, mũndũ no eke ũrĩa arenda. Ĩĩ. Mũndũ nĩ aine. Ningĩ ndũngĩ patent biringi. Ningĩ ndũngĩ patent njorua. Ĩĩ. Yeah. Ndũngĩ patent. Tondũ nawe tiwe mwene andũ othe we Yes. ta wa kĩrumba. Ĩĩ. No andũ nĩ makwenda magagĩkoragwo Ningĩ njorua nĩ nyingĩ, reke igayanwo cithirange thĩinĩ wa bũrũri. Ĩĩ. Tondũ niĩ ĩno yaku tweterera mũno rĩ, tũrehagĩrwo mũndũ ũmwe wiki o mwiki, magathira rĩ thĩinĩ wa Ĩĩ. mwaka, naguo kwĩna njorua nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ kũgaĩrwo angĩ na angĩ angĩ mambia cia gĩthweri. Ĩĩ, cia gĩthũngũ. Mambie gũtwatakĩra andũ a gĩthweri ũguo tũthiĩ tũrĩkĩtie wĩra ũcio. Ĩno nĩ mwakĩona ũrĩa ndĩna gakobi kega. Ĩĩ. Karibu. Mũndũ Mbote. ndagũraga anyue. He kamũcene Takwendi guoya. ũtanatũrĩkĩria. Karĩkũ? Koyũ. Stacy. Ĩno nĩ reality show, nĩ tweherera njorua for one month break. Yes. Tikũmĩaka. Rĩu twĩ reality show. Nĩangorire handũ rũcinĩ. Nĩ tũrathiĩte nayo mĩaka 8. Kĩtambe tu. Aya yaikara mĩaka Eight 8. years. Na ndũnakorwo warĩkia njorua ciothe. Ndinakorwo Na menye o niĩ rĩrĩ ndinakorwo ndanjia ndacokera kwambatia. yakwa ndoniĩ ndaheanire part 1, part 2 rĩrĩ kwambĩtie gũkĩa cama Na gũgĩtu ndihete nginya gacirũ waku. Na ndũrĩ warehe wa rĩu ũkwenda ũrehe andũ a Nĩngũrehe mũhaĩ kuma next month. ababaya na wanja. Ĩĩ, nĩngũmarehe. Andũ matarĩ na ũndũ mangĩtara andũ. Ũndũ mataratũteithia. Ũndũ matangĩgũtara ũndũ maragũteithia ũkwaria bua Ĩĩ. mangĩ bua, tondũ acio nĩ abua, ndigwĩciria he ũndũ wanja Mũnene. gũtara ũndũ mũndũ mena Wanjiru. Ai, no, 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 hapana. Nothing. Abua rĩu Stacy nĩ ndakĩmuonire hĩndĩ ĩmwe. Wamuonire It kũ? was on a Sunday morning. Yes. Ehe. Sunday morning Ngai. amĩta aya Uhuru nĩ aingĩra na ira mũhenetie atĩ Uhuru nĩ ahũra. Ndaiguire ngai ngai ciabuatana na ya Uhuru, ndĩrathire kũrora ndakorire Uhuru nũ. Wambui wa Ndirango. Ngai niĩ akĩnjĩrie nĩ Uhuru, araiguire ndikũrenga ndeto tareke Uhuru nĩ arahũra. Ndaiga ngai twabuatana na ya Uhuru gũthiĩ kuo ndakora nĩ ũyũ akĩheana mohoro nĩ anje, "Your Excellency, uko salama?" Hug, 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 babe. Hug, hug your Ah, excellency. Hug, hug your excellency. Mbote rũgama. Be a gentleman. Ĩĩ. Ndũgagĩthũkie bamĩrĩ yene. Ĩni. Kũu nĩwe ũcio nĩ ũgĩ Mbote ndũgathũkie Atĩ bamĩrĩ. ũramuonire kũ? Rĩu it was on a Sunday morning. Yes. Twĩharĩa na flax ya Mirema. Yes. Ngai. Ni guo gakari goka. Ona very Sunday morning. Ĩĩ. Ona matirĩ na gakari kanene no tũtũ tũnini ndakamwendagĩri guoya, in fact ũgĩcoka mwanake mwerũ ũguo ũguo. Stacy tiga kũringa rĩu no agĩthũkia macini. Stacy nĩ ũrathũkia macini. Wacoka mwanake mwerũ ũguo. Eh, eh. Stacy acokire gũcomoka gĩtĩ kĩa mbere haha mbere. Kia good wife. Kia mũhiki. Mũria nĩwe babe. Akiuga ye. Mena ma Crocs. Eh, mena ma Crocs. Erĩ. Eh, Crocs. Mathiaga kũgũra mũgate. Exactly. What- what Ĩĩ, tondũ- Matumbĩ rũcinĩ andũ a Mirema nĩ matumbĩ makoragwo ma Roast, roast it, roast it, baby, roast it. Nĩ mĩkĩrĩa. Ndĩrenda tũ Ũrĩa karandora karanjĩka ũũ. No ndĩrakũria. Atũkire. Aria. Gathemba nĩ twambe tũtigane na cia Stacy. Aria. Marĩ na ngari ĩrĩkũ? Rĩu kwendemio. Ũcio nĩ Yarĩ ũcio nĩ Stacy. ndereba we. Probox. Aca yarĩ ndemio. Ona mũndũ atĩ nĩ wa jiki jiki jiki. Tatiga nĩ tũkũhũrĩra Shadi wa na Flax ndeto nĩ ekũndirikana tondũ we nĩ arangiri nao tondũ ona ndagera ikũrĩrĩri mũndũ ũcio nĩ mũmuya kwa industry-inĩ ngĩigua no wa industry ici. Oh, nĩ DJ. Athaka kũu Mirema. Ndiamenyire. Ĩĩ, no no nĩ nĩ ngũrĩrĩria tondũ Tondũ- Wanjirũ nĩ amũĩ rĩ. Oh, Wanjirũ Nĩndĩramuonete wa hĩndĩ ĩngĩ nĩamũĩ. ngera Wanjirũ nĩ ũyũ ndonete na Stacy nĩ ngũmũria etagwo atĩa ndĩboti Ena ũthiĩ kwandĩkĩra macuthĩ. Gũti- eni eni maharũrũku. Maraihu. Ĩĩ, tondũ Stacy ndangĩthaka mbali sana. Stacy so far arathakĩra oroko. Aigire ndangĩiria ciana. Pole Stacy. No rĩu niĩ ndona ngĩthũkie tondũ rĩu no aigua wanamenya mũndũ wa mũndũ nĩ ũguo. Ĩĩ ũcio ndũngĩmũhagi rĩu. Rĩu ndingĩhagi. Nĩ gũthũkia mũciĩ. Kaba gũthũkio rĩmwe. Kaba wa ngũitwo ndarĩ atuonia. Atĩ on a Sunday morning. Sunday morning. Sunday morning. No rĩu no igua ndanotire nĩho athiagĩra ohu. Mamu no mumuhomithagia ĩ. Ndĩrakuonire hĩndĩ ĩngĩ live kĩrĩa. Yarĩ thaa thita. Cia ũtukũ. Page-inĩ ya Kameme ĩrĩ live ĩho. Kana nĩ yarĩ recorded. Kwarĩ thaa cigana? Iga kamero hau. Sisi twenda gũkũigua ũgĩtete. Anjũria ciũria. Ũraigua kũrakara. Ndĩrarigwo akenagĩrĩra mũtũrĩre rĩ. City wa DJ ndũkamake. Etagwo DJ Hu twĩre. Na ndona ta ũrarĩ na kuru mũthoni ũrĩa ũrakena. Tondũ kwendaga gwĩkĩrĩrwo mũkonde tu. Nĩ ta ũrarĩ na kuru. Nĩ ũkoretwo ũgĩcigua. Ndĩna euros nĩ ndĩciguĩte. Wow. No nginya ngũkũhe tũ euros. Nĩ ũkũninga euro tondũ niĩ bũrũri ũcio ndiahotire kũũkinya. Nĩcio tũracoka nacio. Ndaũkinyĩrĩire kĩrĩa. Wĩna andũ 7,000. Wow, karibuni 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 hapa. Ndendete kũigua gũgĩthũkio ta ũguo maigua ndeto iria ndĩracuka andũ arĩa angĩ. Ũcigue. No igua bote ũrĩa athire kuga. Njorua ndũngĩnina cia bũrũri ũyũ mũthoni no nginya igayanwo. Ithuĩ tũrĩa story. Nĩndetĩkĩra. Ũkĩndaraga ngagũthikĩrĩria. Akĩrĩ biũ biũ. Koguo nĩ niĩ nĩ yakinya mũico. Njorua rĩu gũtirĩ ĩngĩ. Nĩ mũhahĩ. Nĩkĩheo rĩtwa. Tũraugia ithaa na mheshimiwa atĩ arakorire nĩwe. Hĩndĩ aiguire nĩwe ũraigire atĩ Uhuru nĩ arahũra. Tareka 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 twarie na Uhuru. Ndakiuga we tareke ngarore Uhuru nginya ndĩraingĩra live gũkora nĩ ũyũ ũrathoma mohoro. Nĩ andũ marauga umedanganya mbote. Mbote amechezwa. Ũkohiũhe nyihia mohoro twĩna maũndũ stressful me haha mbere itũ ma Stacy. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Tunaendelea kuwarai vijana waweze kujitokeza ili waweze kujisajili kama wapiga kura. Wamama mayatima wanawadhulumu, watoto wale wameachiwa mashamba na wajane na mababa zao wanawadhulumu. Mimi nilikimbizwa na panga na niko na OB na ndio hii na nimeandikisha mpaka statement. Kushika ile mawe nikamuuliza, mmekuja kwangu kuniita mnipige? Mwingine akapita akanishika mikono kwenda nyuma. Kujaribu kupisa huko sasa nilipika teke, dirisi kafunguka kuweka nduru hapo. Majirani walikuja. Yo korone ciana igakwirwo na igakwirwo igakwirwo rehe migunda baba witũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Arĩa marĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 kũrio maiyũkie mĩeke ya mathomo ma kothi cia moko na ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ nĩ iroria aruna ao kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Aciari arĩa marĩ na arutwo marĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matarĩ mawĩra na matirĩkĩtie mathomo nĩ marorio kũhe ciana icio kothi cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ. Ũũ nĩo rĩrĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩhingũra thukuru cia gũthomithia kothi icio matũũra-inĩ, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aciari makarega gũtwara arutwo mamũkĩre mathomo macio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Jimmy wa Muthoni aratũtarĩria kuma kaunti namba 18. Makĩria ma arutwo 200 kuma wodi 5 gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou nĩo maranjĩrĩirie gũthoma kothi cia moko thukuru-inĩ wa Rũriĩ makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Ol Kalou. Marĩtwa njĩtagwo Damaris Kĩrĩnga wa Gatĩia, nyumĩte Mĩrangi-inĩ na nĩ njũkire ndacagũra kothi na njagũrire ya hair and hair dressing, na ĩyo kothi nĩ njega mũno tondũ nĩ mobile, nĩ ũgũthiĩ handũ wĩtwo ũtume njuĩrĩ, na also nĩngwenda gũcokeria David Njuguna Kĩaraho nĩ gũtũrĩhĩra school fees. Aciari morĩtio gwĩtĩkĩra ciana ciao gwĩka kothi cia moko kuona mũndũ no ahote kuona wĩra ona kana we mwene kwĩrũgamĩrĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jacob Mwangi, ndĩ principal wa Ol Kalou Technical and Vocational College. Ũguo mũndũ oya certificate gũkũ ĩtĩkĩrĩtwo Kenya na thĩ yothe, gũtirĩ handũ ĩtangĩtĩkĩrwo certificate ĩyo. Ũguo nĩ twamũkaribisha thukuru ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nginya thirikari nĩ tũhete arimũ ma engineers a ikĩro ciothe twĩnao. Mũtikanamake nĩ gũthoma atĩ mawĩra gũtirĩ, mawĩra mekuo. No na mangĩaga thiĩ ũgĩe na certificate ĩyo. No no mũthĩ ũyũ kũngiumĩra wĩra wa mũndũ ũrendwo wa electrical engineer, ũrendwo certificate na we ndũrĩ ona wĩra wĩho, wĩra no ũgweterere mĩeri 6 ũthome nĩguo ũkaũkora. Koguo rĩrĩa ũgakorwo na certificate ĩna rũkũngũ nĩguo ũgeka atĩa? Akamĩhura na ateng'ere akoria wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Atongoria a ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaũntĩ-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie aruna ao gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria wandĩkithia-inĩ wa aikia erũ a kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratabanio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC. Wambũgũ wa Gĩthĩnji nĩ aratarĩria. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa riboti kuonania atĩ namba nini tu ya mbeũ njĩthĩ no tu mareyumĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Kũringana na Anthony Mwenje kana MC Vikings, mũtongoria wa gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Girigiri na ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa MC taũni-inĩ ĩno, nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩguo mũgambo na cioneki ciao ciĩgiĩ bũrũri igatuĩka cia gũkinyanĩra ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. It is time for our voice to be heard. Rĩrĩa na gĩtĩo kĩnene, especially the youths harĩa hothe marĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria mũno tũkiuga maũndũ maingĩ ũrĩa tũngĩenda thirikari ĩtongorio, no tũtarĩ kura ĩno itũ, tũtakũhota, tũtarĩ tũroya kura, tũtingĩkorwo twĩna mũgambo na tũtikahota kwĩiguithia kuma 2027. Koguo no nginya kahinda gaka rĩu tumĩre ithuothe tuoe kura nĩgetha mũgambo witũ ũrĩa twendaga, kĩrĩa gĩothe twendaga, atongoria arĩa twendaga, no nginya tũkahota kũmaingĩria na through the ballot box, kĩrĩa nĩkĩo kĩhoto gitũ gĩa gĩkatiba 2027. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makĩũria mbeũ njĩthĩ a Gen Z kũhũthĩra kanya kana mweke ũyũ wa kuoya kura nĩguo makahota gũgacagũra aruna ao arĩa mangĩrũmbũiya mabataro mao. Jeff hapa kutoka Gilo, mimi ni kiongozi wa vijana hapa. Vijana tumekuwa tukitokea street tukipiga kelele, lakini this time tutoke pale kwa ballot, tusiretaliate na tear gas, tu retaliate na vote. This time ni time ya vijana. Vijana tunataka kusikika, tusikie pale kwa vote, tusikie pale kwa ballot. Kama rĩtwa njĩtagwo Darrell Warenga, ndĩ mũyuthi mũtongoria wa gũkũ Girigiri, na tondũ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ youths are the leaders of tomorrow, rĩu rũciũ rwitũ nĩ rũrũ, twaga kwĩbanga thaa ici tũkabangwo mũthenya ũcio. Na tunawasihi sana na tunawaomba mwĩyumĩrie, tondũ Kenya ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtarathi wega. That's our only soap kusafisha Kenya sahi. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũthaitĩra ũtungata wa ũrigiti na makĩria kũrĩ andũ akũrũ, ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Nĩ akũrũ kuma sub county cia Kiambu, Kikuyu na Kiamba makĩgũrũhia gũkũngũĩra mũthĩ wa akũrũ thĩ yothe. Lena Koinange ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena wa Kiamba kũrĩa mambura maya maratabanĩirio na ũrĩa ũramatugire na iheo mwanya mwanya, nĩ araikia rĩtana kũrĩ thirikari kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahotomia ũtungata wa ũrigitani, kuona aingĩ a akũrũ bũrũri-inĩ nĩ mekorete hatĩka-inĩ. Hĩndĩ ĩyo yokũ nĩguo andũ makoragwo mena mĩrimũ ya arthritis, makarwara mĩrimũ ya cukari, amwe nĩ marakĩgĩa kinya na cancer, no matirĩ na treatment mara receive. Ũhoro wa thibitarĩ nĩ ũrakorwo wĩna goro mũno na aciari aitũ makaremwo, angĩ maga prefer gũgĩthiĩ mũciĩ gũkuĩra mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrona wĩna ũritũ mũno, to ũmũthĩ twameta gũkũ nĩ tuona ũrĩa makena na maroka amwe magĩthuaga, na wamoria kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aikare mũciĩ ũkaigua aingĩ ao marauga nĩ ũndũ wa kwaga ũtungatwo thĩinĩ wa mathibitarĩ. Mwake mathibitarĩ mũreka wega, no mwĩtĩkĩre mathibitarĩ macio makorwo mena ndawa. Mũciari agatiga gũthiĩ gũthondekwo agacoka akerwo akagũre ndawa nja. Rĩtana rĩrĩ rĩkanyitwo mbaru nĩ Tabitha Wangũi ũrĩa nĩ MCA wa kwamũrwo wodi-inĩ ya Karuri. Rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ warĩha SHA mwaka mũgima, wathondekwo kana wakoma, ũgĩcoka rita rĩa kerĩ ndũngĩthondekwo na kandi ĩyo ũrerwo ũrĩhe rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ ground na atumia nĩ ndĩraigua makĩhoya na makoiga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Linda Mama maũndũ nĩ mathiaga wega. Niĩ no hoe thirikari itũ ĩcokerie atumia Linda Mama. Ndeto ĩngĩ ĩmũrĩkĩtwo ta mũhĩnga kũrĩ akũrũ aya nĩ ũritũ wao magĩkĩra barabara rũhonge rwa ũthondeki wa bara rũkĩũrio kũgathĩka ndaraca mwena wa Ndenderũ arĩ itũra rĩmwe rĩgũmĩirwo nĩ mĩtino, ta ũrĩa Eric Kĩago ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ aratarĩria. Thĩinĩ wa mwakĩre-inĩ ũcio wa barabara hena challenges nyingĩ mũno, tondũ andũ aya akũrũ Arĩa me mwena ũyũ na maya me mwena ũyũ matihotaga kũringa barabara wega tondũ na kũrĩa gwĩkwo gwĩkĩrĩtwo underpass yekĩrirwo kũndũ kũraihu mũno. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Kiambu, Kameme FM, njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Wangũi thiĩ tondũ gũkũ nĩ gũthogothanire rĩu ti kwega. Agĩkorwo tũrahe commercial break njorua ya kothi 1 month mũrũgano rũrũ tũtikũharagania Kameme. Gatingĩharagana. No tũthiĩte wega igana kwa igana. Nĩ ngũmũruta Baby Top University na no ndikũmũhe wakanieru, nĩ ngũmũbanga kũrĩa ngũmũtwara. Kĩora tũtiganĩria. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũmbwe Men thinashara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Those ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thanks to God and thanks to our dearest fans all over the world, Kenya na Korea na Kenya, tũgĩcanjamũka. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetha Gathemba the T Master. And the now TT Master. Yes. Is Cornerman is here. Yeah, welcome, sir. The T Master, the Squadman himself. Exactly. Welcome on board. Stacey, I didn't see that coming. Kinda nĩ wakena mũno. Gũtirĩ ũndũ wangenia ta kũringa Stacey. Na ndekwĩharĩirie. Makoro Monster. Stray bullets. Nĩ stray bullets. Na igũagĩra mũndũ wothe. Reke thake itikangũĩre tondũ ona ciangũĩra tũgĩke atĩa. Atha ici ũtũraga atĩa? Mimi niko poa. Rĩu waiga tũrage nyamũ ĩyo. Ĩyo tigana. We ũtũraga atĩa ndĩia? Nĩ ndĩia. Niĩ ndĩrĩ o kuo wega, itarĩ na kaũru. Na nĩũĩ kwanyu nĩ kũrĩ Mĩrĩ wa Werũ. Mĩrĩ wa Werũ. Ũyũ wa DCI ha Starehe. Na nĩ witũ biũ. Ĩĩ nĩ wanyu. No wa family Tata witũ nĩ ahikĩte kuo. Haiya. Ĩ kwao. Haiya. No gwitũ tũmwĩtaga tũtimwĩtaga tũmwĩtaga Rũgũrũ. Rũgũrũ. Ona nĩguo no akona. Mĩrĩ wa Werũ. O getagwo Rũgũrũ. Ndakũria nĩ kenjire biũ ng'ũrũ. Ta Rũgũrũ wa Swaki. O wa Swaki. Mzee Swaki. Oh. Haiya Rũgũrũ. Kwao nĩ na hau thutha haitũ rĩu. Ũngĩingĩra ugaga amwa Werũ, amwa Werũ nĩkusaidiaje? Kusaidiaje? Kusaidiaje? Amwa Akinya Werũ. gĩcagi tũmwĩtaga Rũgũrũ. Rũgũrũ. Tondũ tũtiũĩ kũrĩa arutaga ithuĩ. Ti Rũgũrũ. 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 Wa Swaki. Wa Swaki. Na ndahana gwĩtwo Rũgũrũ. Kaiana Rũgũrũ. Rũgũrũ ananagio atĩ Mĩrĩ wa Werũ. Ona ndetagwo Mĩrĩ wa Werũ, etigĩrĩtwo ta thitima. Nĩwe mũndũ he rĩtwa rĩrĩa etagwo gũkũ kĩrĩa Nairobi na Na akinya gĩcagi. kwao etagwo na Stacy akinya kwao gĩcagi etagwo rĩake. Nĩ gũkũ tũmũnanagia atĩ Stacy. Stacy wa digital. Mũcio wĩtagwo Wanjikũ? Stacy. Oh, Stacy. Oh, niĩ nĩ Ngirandĩ. Serious. Stacy. Serious. We nĩ Ngirandĩ kana Mũthoni gĩa Kĩrumba. Rĩu no ũkore gwanyu wĩtagwo Mũthoni gĩa Kĩrumba na thekirio nĩ kuma igĩte atĩrĩrĩ. No he mairĩtu meho marũaga cukuru mamũhũraga. Tũgĩthoma primary he mairĩtu mekũhũra arũme biũ kana gathemba. Inyuĩ nĩ mũĩ? Gwitũ nĩ kwarĩ Rĩu kanuthu. oigire atĩrĩrĩ, kĩirĩtu kĩu ndũngĩkora gĩgĩtwo rĩtwa rĩmwe. Atĩ Mũthoni. Kĩu rĩ gĩetagwo Mũthoni gĩa Kĩrumba. Waigua gĩgĩtwo ũguo rĩ, nĩ ũrĩa gĩkĩũru. Mũndũ akinyĩte gwĩtanio marĩtwa merĩ. Rĩu rĩ, atĩ anga waceke kĩaũ. Waigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũru. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, Kĩa Nyambura. rĩu kĩu nĩ kĩahũraga Gĩkĩ andũ. kĩanyaga. Rĩu kĩu kĩao kĩretwo rĩ, Eh. rĩu nĩ tũtue mũthoni gĩa kĩrumba rĩ. Kĩrumba. Watua kĩrumba kĩao nĩ kĩhũthũ. Nĩ kĩũru. Taretanio nake nĩ kũhorera. Nĩkĩo kĩaumagĩra gũkũ We! kũrũa. Rĩu ĩyo tiyo backup ya mũthoni kĩu. Ĩni. We. Rũgũrũ wa cwaki. Ũcio nĩ wa mũringa. Rũgũrũ gĩa cwaki. Tauma na ũru nake nawe. Ũki itũra. Watu wanyoroshwe. Bado anapumua. Rĩu no hau haitũ kambĩ ĩyo ya buroti. Oh, Ĩni. ekĩte Ĩ mũthoni ũrĩ wathindĩia? Ehe. We ndũrĩ wathindĩia? Ca. Ndũgĩcere Nĩ mũthenya ũmwe. micaga. Aca nĩ njũkĩte Kikuyu. Mhm. Nĩ ndokĩte iruga rĩa Casper. Mhm. Casper rĩu harĩa Gĩkũyũ. Tũgĩtuĩkania kũu tũkĩona mamwĩ bara nyingĩ. Twakĩirwo bara kũrĩa nĩ nyue. Rĩu nĩ ũkwendwo ũcere mũthenya ũmwe. Siasa ndeciri nocio mũtakorwo mwĩ sawa wega no fa project cianyu nĩ top. Project nĩ tũrutĩirwo Ĩ. wĩra mũno na itũra rĩgakũra na rĩti nene mũno. Rĩu ona tweciragia mũndũ ta Gatonya nĩ agũtwĩta kwao. Ndetanaga ũcio. Kwĩ hĩndĩ kũratuĩkire Gatonye ndekaga igongona, ndekaga ũndũ, ndekaga ũndũ, aikaraga o ũguo. Ona rĩrĩkũ. Ona nĩndĩronete kwerwo Gatonye ona ndũkona memerekia nga mauma gwa Gatonye. Gatonye ikaraga Gatonye. Abotige ona ndũkamuona igongona rĩa mũndũ. Ndathiaga rĩa mũndũ. Na ndekaga Ndathiaga na igongona. ndetanaga tondũ nawe wagathiĩte guo na ini nĩndĩramerire niĩ ndigai kũnjĩtaga magongona na niĩ ndigeka. Tũrĩu niĩ rũrerwo wanja nĩ wakĩigua akiuma akiuma ngakũ akaina ndaci ta inya gũkũ tũkamenya nĩ athũkũma gũkũ agacoka akaiga atĩ ena kĩrĩa homecoming Homecoming. na nĩ aikarĩte gũkũ na akaringa ndaci icio Ithatũ. nĩguo mareka wanjirũ ndaci no eke magongona mana mweri. Tiga rĩu tũrwĩmbo rĩngĩ tũrathiĩ tũgekururia tũkaga gũthiĩ mũno. Rwĩ marainĩte na Baba Tarisa arauga atĩrĩ aka ndĩrenda gakinye hana njĩke igongona Karaga. akĩmwĩrorera. Ĩ maugaga nĩ irameroreire. Ngoja njĩre, ngoja njĩre. Eh, kau nĩ kahuhe rwenge. Anjĩrĩte, ũũ tũtikũina nawe. Kengeri na Baba Tarisa rũthiĩ. Mũndũ ũkũrĩa. Rũgĩkoma. Kaba ngĩoete gathemba. Rũkĩigĩrĩra ndubĩ. Rwĩmbo nĩ rũigagĩrĩra ndubĩ. Aheo kĩndũ. Agũkũ tũbatiĩ gũka kũrĩa rĩu mendi. Ta ndĩ mũrĩu. Nĩ kahũa ndĩranyua. Ah, gũkũ gũtirenda Thikũ ici- tũnyue kahũa. Ndona mũgĩtheka nginya mũgĩthoma ũhoro serious. Ta mũtheka serious ona niĩ. Ĩrĩ ũrĩa ũcambanirie. No kĩndũ Ndĩraringa Baba gĩaku- Tarisa ũguo. Ekĩre ekĩre kĩrĩa rĩ. Ekĩrĩte Na kĩrĩa. ngĩmũposti. Ekĩrĩte kanzu. Kanya rwĩmbo nginya ũpostĩte na rũkamwĩrorera. Rũigagĩrĩra Na niĩ ndubĩ. ndaigire ona tũtikeragwo tũposte rwĩmbo. Tondũ rwĩmbo rwa gũthiĩ nĩ rwa gũthiĩ. Ĩ. Rũpostwo kana rũikare. Ngai ndũkĩndare rũrũ ndĩrapostire rwa karaikũ ũraruona atĩa? Okorwo ti rwa gũthiĩ rũtigũthiĩ. No nĩ ũrũiguĩte? Nĩ ndĩrarũthikĩrĩirie. Rũhiana atĩa? Nĩ rũthaka mũno nĩ rwa nĩ rwatukire nĩ remix. Eh, nĩ remix, nĩ a remix. Na nĩ rwa andũ aya thai. No rĩu aini tũramera atĩ rwaigĩrĩra rĩ ũgeka rũngĩ ndũkanoge. Ũgacoka o ihenya ihenya. Ũgacoka o ihenya Ũkaigĩrĩra rĩngĩ. Ũguo ũthiaga. Ona yũ na yũ. Na ũkarugũria. Ũkwamire hawe tũgũcokere. Cokerai. Wĩha. Rĩu ona gathenge mũndũ ũgwĩtwo gathenge rĩ. O nĩ akwamire reke tũmũgĩre tũthiĩ hamwe. Akerai, tigai kũhiũhia. Surely. Nĩ ha? Mũthũkie njorua ya kothi mũcoke mũndige. Ũkwamĩte ha? Ndakwama atĩ rwĩmbo rũrũ rwa karikũ nĩ rwa andũ arĩkũ? Rwa thai. Tũthiĩ rĩu. Nĩ twakũgĩra. Aini rĩ. Rĩu ona gathenge nĩ ndĩrona thimũ aratinda akĩhũrĩa ngamenya nĩ igongona. Gathenge ona ndaigire ndikamuoera ahũrĩte ndiroya. Tondũ rĩu naigua Nĩ ndĩrahũra. tũkamũthiĩra rĩkũ? Akanjĩra rĩu arenda tũgeke kĩrĩa igongona. Eh. Ona ndakĩona ndaitekeia ahũrĩire maita 1 million. Ena rĩo onake. Endi endi rĩake rĩkũ? Ke tũkagwetere tondũ Ngai no Ĩ, agĩtũheire ĩ, gũkũ na tarĩro nĩ rĩ. gwitũ rĩ. Ngai nĩ atũheire tũganyi. Ngai atakĩndũmĩire. Endi. Endi gathenge. Matirĩ kĩndũ ekĩrĩte Iyo niĩ ona gwakwa. tondũ ona ndimenyaga mena igongona rĩ. Eh. Njĩra wanjirũ nĩkĩ gathenge arauga. Nĩ igongona. Ndĩarĩiguire. Nĩkĩ kũrũga arauga. Nĩ igongona. Mena rĩakĩrĩte Rĩrĩa mweri story-inĩ. ithathatũ. Mũrori wa nja nĩ atĩa araiga ena homecoming nĩ ya mweri Ngai cigana ũna. kamera Stacy nĩ kĩ ũmũthĩ. Nĩatuire itua. Nĩ atuire itua. Nĩ ũrĩa mũbomoire. Nĩokira ena rĩo ũrĩa Tathondeka haha. Kaũndũ kau abomoka nako ti kahũthũ. Ta ringa Wetereirwo haha. Spencer haha na ihenya. Rũgama rũgama umbote ndũkamũtikandige. Tũtiragũtiga. Ĩĩ, Spencer Premium mena mũtu mwega mũno, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wa ngima wa Spencer ũthĩĩtwo na mbembe na mbemwe. Ũguo wenda kũrĩa mũtu mwega, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu nĩ wa ngima wa Spencer Premium. Mũtu wa ngima wa Spencer Premium ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Andũ atũmatheke ũru. We na utachomeka. Na ndiraririkana ndĩ kamera-inĩ ndekora gũkũ thekete ngaugĩrĩria na nĩ marigwo nĩ kĩ wanjĩra. No bote nĩ kĩ ũhũthagĩra atĩ endie na igongona. Ĩĩ no njĩragwo nĩ Wanjirũ, wona niĩ njĩra nĩ Wanjirũ nĩwe ũkĩũĩ maũndũ maini. Karaikwa kũhũrĩra. Na matũ makĩenda gwĩka igongona he andũ matũnganaga. Metanaga Bruce Spring macire. Rĩu rĩ rĩu mũndũ nĩ meraganaga atĩrĩrĩ aini. Tiga kwamba gwĩkĩra rĩaku mweri ũyũ tondũ gathenge nĩ arenda. Ũkerwo ĩhĩ tiga kwamba gwĩkĩra ĩgakuhĩ nĩ arenda. Rĩu koguo nĩ moĩ. Wanjirũ nĩ oĩ date yothe ya andũ acio. Ona Karaiko Ena Fest. karenda. Ona Karaiko Ona Fest ndĩronire kwĩna nĩ ĩkĩrĩte. Karaiko Fest. Nĩ ya Mweri mweri ithathatũ cigana? Dithemba. Ĩyo Six- ndingĩaga six kũmenya December. mũno. Mũthuri waku nĩ ũrĩa Ndĩrakuonire. ũmũganaga. Kũratuĩkire ira nĩ ndĩronire handũ wa mũthuri nĩ wendete kũganwo. Kanda ĩrapostĩte atĩ ya gwitũ ĩtagwo Sam K Mwaniki. Nĩ ũratũtiga na ihenya tũcokie thutha hanini nĩ watũhĩtũka atĩ Muco nĩ endete kũganwo. Tondũ ona nderire Wanjirũ wona mũthoni ekĩrĩte wega ta mũgane Wanjirũ. Nginya hĩndĩ ĩngĩ ũramũtũmĩra mbia ngĩmwĩra ndakwĩrire ngaĩra. Haya boto ya botige we we cai ũcio agĩtũma mbia nĩkĩ? Hĩndĩ aragũrĩire Wanjirũ ranji. Nĩ ũndũ wa kũmũgana. Ĩĩ, Kũmũgana tu. Ĩĩ. Agĩmũtũmĩra mbia. Ĩni. Cigana switi. Kwanja Wanjirũ tondũ nake ndarĩ thoni erire mũthoni atĩrĩrĩ. Nona nĩ wambĩtie kũhe andũ pressure nguo ici ũrekĩra. Nĩ makuo arekĩra ma afro-nĩ. Nona nĩ wambĩtie kũhe andũ pressure nĩ meigĩrĩra na nona we ũrĩa igũthakaragĩra ciaku nĩ ciĩhana. Wanja arendaga gũtumithia tayo. Abroni, oi ndakagerie. Ekũhana mũhuko wa thimiti. Na Banema, Banema nĩ enayo. Banema nĩ mwĩkĩraga wega. Exactly. Atĩ ũronire ng'anĩtwo ngũ. Rĩu rĩ he kanda ĩtagwo Sam K Mwaniki ira ĩrandĩkire atĩrĩrĩ. Ati everyone needs our keruba in your life. Ngai mũndũ ũtarĩ follower Sam K yarigirwo mũthoni arehwo nĩ ndũ gũkũ ũra comment. You see what happened? Reke ndĩthitũre. Nĩ mũndũ wothe angĩni tag. Yes. 90% nĩ ngoragwo Nĩ rĩrĩ- nĩ wonaga. nĩ nyonaga na nĩ raikaga onakorwo nĩ mũndũ wĩna comment ĩmwe kana zero like I like it will cost me nothing to Niĩ like. ndĩramuonia kũu nginya thaa ici aragĩcokire ara screenshot akaiga when Muthoni comments in your post arapost ĩngĩ no nĩ arakũganĩte mũno. Tondũ rĩrĩ why do you ignore? Yes. Ye tũrenda niĩ maniraikĩre 50k No maihũrie live maihũrĩte ha live mage gũthiĩ nginya rĩngĩ kũngĩ. Atĩ nĩ ngũkua ndakomentera mũndũ atĩ tondũ ena one Yes, ena ena two one like, followers. yes. No, I do comment. Yes. Rĩu nĩ arakũganĩte mũno araiga everyone needs our keruba in his life kaiga kuma ũke kwĩ mũtũrĩre wa mwanake ũcio na ona akĩenda tũraiga twĩtĩra rĩ rekia woe ũngĩ rĩu anga woe ũngĩ ũkinya kinya rĩu By the way. aiya climax ena twarwo nginya Jerumani rĩ ngemi wĩinage wĩ wika rĩ ona mũthoni ona ithuĩ ndũtũteithie na kĩo. By the niĩ na ndĩyũragia atĩrĩrĩ mbote ndũraga haha ndanyonaga. Ĩĩ, tuonani na atumia mena mbia. Aca tuonanie. Well, that's a very valid observation. Very valid. Tondũ arata aku no makĩrĩ rĩ. Very valid observation. Very valid. Nyonania niĩ ndigakĩaria gathemba. This is a reality show. Nyonania ndeithie andũ aitũ. Ndeithie gwitũ. Na niĩ ndirenda njaki warĩire. Ndĩrenda mũndũ ũngĩnduta nja ya bũrũri. Ndĩrenda kuonania na rũgũrũ, amwĩta rũgũrũ. Ĩ rũciũ nĩ ũigua nĩ wa mũciĩ. Aca, ũndũ ũyũ nĩ nyeki ya nja. Ndĩrenda gĩkũnengerete rũgũrũ. Gakĩrwo nĩ gakũra. Anjĩrire arona nginya WhatsApp ciakwa. Thĩna nĩ ũcio. Mandingĩenda mũthigari. Ngai. Ndingĩenda. Anjĩrire, do you know I can see even your WhatsApp messages whoever you are texting. Kanjĩra ũkĩndĩti mũthigari wĩragwo. Okay. Kwanja ĩraga thigari iria ingĩ ndata ciake ta ndorera. Agatũmĩrwo, ũgatũmĩrwo biũ ũrĩa ũkugaga. Ta ndorereha kwanja. Ndorereha. Mũrenda atumia atĩ mena mbia. No Ĩĩ, no ndagakorwo technology wise. Ĩĩ, ona nĩnjũĩ arata aku no ũkĩrĩ. No ndũgatũne o mũrata mũndũ ũrĩ wĩ mbia rĩ nĩ arĩ kehwa cera nako gatarĩ mbia no nĩ gekĩraga wega. No gakũhĩngĩce wĩcirie kĩ. Jackie nĩ arĩ indo ũcio Jackie. Ah, Jackie ca. Jackie agũcokia matatũ-inĩ. Jackie ca nĩ twehera. Nĩguo ndatũraga. Nĩ ũmoeho na metendete maũndũ ma social media rita nĩ ũngĩnyonera na mũndũ ũtendete social media. Jackie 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 akona TikTok cihũire kũu ingĩenda. Twĩhithage. E TikTok. Jackie ona atumia ho nginya ndarĩ TikTok. Ĩni. Mũndũ ũthiaga mũthiĩ ũmũikarie mũnyue anyue baroci ciake ici igĩrĩ ahende na matakĩragio na ũngĩmũgũrĩra na ndangĩtwarithia ngari ũtukũ. We ngathiĩ ngerio ĩtia kĩrĩa ũrenda ngĩtia JD we akanyua baroci ici igĩrĩ teithia gathemba we no gũthiĩ kũgarũra. Na matiendaga maũndũ maingĩ nĩ company na kũmũkĩria tene na gũtindĩkĩrwo turori ngari ũmũtwarĩre turori ya kĩrĩa harĩa mũndũ ũtarenda thimũ na ũcokie message maretwo mũciari yani mũciari ũngĩrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna no gũthũke mwako-inĩ. Tondũ ngari yakwa nĩ ĩrathũkĩtie injini ngona korwo nĩ nyuma na mũciari ta ũcio ingĩrĩrĩra mũciari ta mũthoni rĩ Maitũ na nĩ ĩrakomete hakuhĩ mweri rĩ koguo nĩ ũrenda gũtua ndĩ mũciari. Aca rĩu we rĩu rĩ no kũgweta no gũkĩgweta raũ nĩ example nĩ example nĩ hororete ona mũndũ ũrĩa rĩu rĩngĩ rĩu ũrahoerwo biũ aritũhe nĩwe biũ mũthoni ũrahoerwo ũritũhe tondũ ndama nĩ araritũhire atuonia ona andũ me mbia nĩ maritũhaga. Niĩ ona makire njiguire atĩ ona mũrũthi nĩ ũko njiguire kana ka neighbor karĩrĩte ĩ rĩu ndama biũ biũ mũtumia ũcio buciĩndi biũ nake aikarĩte ũũ ona Wanjiru arakiugire nĩ aramakirio nĩ maũndũ make na ndangĩkiria mwana na mbia atĩ mũndũ ta ũcio nĩ ekũruta kĩrĩa ongithio ũũ no makũgĩa mwana kainda kĩrĩa ithako ĩ gũtirĩ mũndũ atangĩhore rĩu we rĩ tondũ tũtigũkũĩ wega ũkĩgĩa kabere tũrenda ũgĩe tũiguage mũthoni atĩ ta biũ biũ mũthoni nĩ kuongithia kana kangumo wana nginya kwaria na hinya kana kamake kana gũtheka ndama eha ti ndama nĩ kuongithia atĩ mũndũ ũrarehe mamirioni akaihũria mamirioni ma andũ ũmenye rĩu nĩ aramĩcomora tondũ ũkĩongithia he gũthera ũtangĩthera ũmenye rĩu nyũmba eyohete gĩcuka kĩho na nĩ arethamba ũkĩongithio na gwĩthamba nĩ ũriganagĩrwo mũitĩkĩre nĩ iria gũkũ ta njĩra timairwo ĩrĩa tuonaga nditũ ũguo tiga ũmenye ndangĩkĩra nginya makeup thaa ici ndangĩhaka makeup na no ũrĩa e lipstick ĩho nditũ thaa ici ndangĩkĩra nĩ ekũhe mwana arĩo nĩ nda kũngiugo no atwĩrie tũmũteithie Ngai kũgĩa mwana nakuo nĩ kũngĩ ũrenda ta ndama mũndũ wĩna cash Ĩni tondũ tiguo tũrakiuga rĩu nawe ũgathũra gũtenderia tũrakiuga we ũcimerie menye ũrĩa ũgwĩka Ngai nĩ woe riboti ũkinyie na kũu ũgĩtũtare ũgĩtũbange Jackie nowe twamba kwehe Jackie ca ndama nĩ tweheria rĩu ndama agĩcokanĩrĩrie nĩ egũikara ningĩ angĩgateithia mũndũ reke tũigue mbote kĩambe arĩrĩ mĩeri 9 atangĩra atarĩ aragũteithia kĩambe arĩrĩ arabu twaiga mũndũ ũtarĩ social me nĩ ũtaranyita acio tondũ nĩ ũrĩa aratehwo mũthiaga nao kũrĩa gĩthogoro ngurubu nĩ ndĩmoĩ na nona rĩngĩ nginya ũngĩ nĩ arateceka ngari ndũkũmaindi mĩaka I have a very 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 tycoon about 60 no 56 hau nĩ mĩwani nĩ tycoon nyendaga kwanja wĩna mĩwani nĩgetha ndagakuonage mĩwani atĩ no mwĩhithe haraihu ndangĩgũtheri na ihenya ti atĩ amenyage nginya ngari mwahĩtũka na gakũri mwathi naku Obotige rũgama hau wĩna mĩwani ndĩrenda kũrĩha mbiru kĩambe ũmĩrĩhe mũndũ arora rĩu ndama ti waikarĩte ũguo agĩtũthikĩrĩria na gĩcuka na ndarĩ na otherwise na nĩ arakama na gĩcuka na ndarĩ na otherwise ti atĩ ena otherwise ndarĩ gwake nĩ nyona nginya nĩ kũrĩ swimming pool hau nja aramĩrorera ũũ ndangĩthambĩra etha ndigi aikarĩra maĩ ta tũhe icio mũthoni ma ekĩrĩte kĩraĩ atĩrĩrĩ nĩ mahiũ twĩna nduka njerũ Gĩthũrai ya Ndama Spares Ngai nĩ he mũndũ ũramũthikĩrĩria very serious Mwene Naivas etagwo Kimani wa Naivas. Oh, Kimani wa Naivas. Nĩageithĩke. Nĩageithĩke mũno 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 Ti mũno. ti mwendia. Mwene. Mwene. Nĩageithĩke. Wa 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 hakĩrĩ na andũ Na anene ũngĩ haha. wĩtagwo Charles, na ũngĩ wĩtagwo Peter, me harĩa maratũthikĩrĩria me handũ harĩa tũrĩrĩ. Westby Mall. Westby. Harĩa Red Hill. Red Hill. Ndingĩkĩmenya. Harĩa ũtanaingĩra gaciĩ. Igue moro cia gwa itonga. Opposite Westby. Nyari, Nyari. Westby. Akĩrĩ ho marahingũra Naivas thaa ici. Na nĩ kũrahingũrwo Naivas ũmũthĩ. Westby. Westby Mall. Rĩu no igue nĩ ĩhana nginya gwa itonga. Ndũramĩona Red Hill. Ya cia kĩrĩa ciĩtagwo atĩa? Nĩ kũingĩra gaciĩ. Ĩĩ, ah, bara ya gũthingira gaciĩ nĩ Ĩni ndĩmĩũĩ. Red Hill. Aya nĩ ndamĩona moro ĩyo ũingĩrĩire Ĩni. haha kĩrĩa James Gĩcũrũ. Ĩni. Eh. Ĩ, hau no Hau nĩho itonga iratũthikĩrĩria atĩ mũira cirengete kanyamũ. By rũciũ Iranjũria who is that, who is that guy there. Wow, it's Ngamera. Bote Njogu. Nĩkwenderio andũ a gaciĩ hau, andũ a gaciĩ kaĩ nĩ megũkena nĩ magĩa moro. Ĩ. We we Ĩna we. nginya ĩna Naivas, ĩna KCB, Aha. ĩna Rubis, Aha. hena Mothokijo, Aha. hena A&M. Aha. Na hau no ũige gym, ta rĩu we hau no ũige gym kana Kĩndũ thibitarĩ, Kĩndũ itangĩhũthĩra ndingĩiga. dental care. Ndũngĩhũthĩra gym? Gym ingĩkĩhũthĩra ngĩka atĩa? Ndũrenda kũrenga nda? Ndũrenda abs? Kenjikare o ũguo. Ngwĩyonera o mũndũ o ũguo. Kahora. Ũrenda wĩna mĩwani. Ona ithaka endirwo o ũguo. Kĩmũndũ gĩtahana na gĩtatariĩ rĩu ararĩ Njerumani. Nĩguo ũrĩa areyũmagia nĩ kũmenya mwĩ nake. Ko ararĩ e wika angĩakirĩte ki hau. Angĩiga angĩahũrĩire ahũrĩre itumbĩ. Nĩgũthũkire. Agaiga mcweho nĩ ekwaria nao. Yamaka mcweho nĩ ekwaria nao. Ũcio naroka. Mcweho nĩ waigua. Ta njĩra mũndũ agĩkwĩra nĩ anyitwo kwene. Na arera o mũndũ wa kwene. Nĩ ũteithio nũ. Mcweho ma ndanyitwo. Rumana. Orio kĩ? Ndaigua ũrĩa maraiga niĩ. Oh, come on. Nĩho tũrauga mũndũ wa kũrĩrĩra hĩndĩ ya kĩ? Ya thĩna. Wona point ĩrĩa ndĩraiga? Nyitĩrĩra hau point yaku. Mũndũ wa kũrĩrĩra hĩndĩ ya wĩ hatĩka-inĩ. Ndeto ici ciumire kamũndũ karĩa karanyandĩkire. Karĩkũ? Karĩa roiga atĩ nĩ karangocire. Karakũgocire. Etagwo Sam K Mwaniki nĩ mwarimũ kũrĩa Kagaa. Ah, chicha. Nĩ arakũgocire mũno mũno. Ate- Araigire ate- ona ti everybody wants a mũthikĩrĩria what? mũgithi. No everybody needs our kĩrumba in this life. Atĩ anjĩtaga atĩa karĩ kũnyitwo. Msomani ndũke rĩu noigua. Niĩ ona nĩ njũĩ maraiga atĩa na marari na kĩnjerumani. Wĩha. Andũ ingĩirwo hao na ndiraigua ũrĩa maraiga. Nĩguo ndĩrarutwo. Ũkanga man. Nĩmarorokire. Tondũ angĩ akĩhũrĩire ũngĩ na rĩrĩa akĩhũrĩra kamwana wao na ndarĩ athiĩ. Aiya tau tũri tuere. Kamwana embe nĩ rũciaro no amũteithie. Tau thaa ici rĩ, nĩ tũtue atĩ Waithaka nĩwe mũtambũre kwao. Angĩkorerwo nĩ thĩna biũ ũrĩa toĩ angĩhũrĩra ũ rĩ, angĩra ũ. Msomani. Ekwĩra Rwathi. Elija. Nĩ arĩra ũ. Kamwana. Kamwana kũrĩa No, nathiĩ nĩ wĩ. Ndoha. Rĩu no igua rĩu Na angĩka atĩrĩrĩ. ndararire. Rĩu no igua harĩa ndĩraiga mũndũ nĩ arendwo mũndũ wa kũrĩrĩra. Rĩu Waithaka nĩ onire mũndũ wa kũrĩrĩra. Mũcoo rĩu nĩ wakĩiga. Na mũcoo akinya rĩ, mwanake agĩkĩre? Akĩrekio. Angĩ rĩu rũciũ angĩnyitwo angĩka atĩa ona gũkũ Kenya. Anjĩre mũcoo. Arĩu hana mwana ũrĩa uga atĩ uthia ngere mũcoo. Uthia ngere mbĩmbĩ. Atĩ nake ũkĩigua. Ona gĩo nĩ gwĩtagwo Waithaka kĩa Mũthoni. Waithaka kĩa Mũthoni. Kendehe mbiru. Ũkenagia mũkĩmũhũra. Oh, raigua. Oh, mũrara. Mama mauga atĩ rwĩmbo anga nĩ rwa mũnjama anga nĩ rwa ũ. Nginya kĩrĩa njĩra. Niĩ andũ nĩ manjĩtigagĩra mũno nĩ kũnyonagira na mũcoo. Ĩkĩ Waithaka kĩa Hau Mũthoni. nginya ahiki matithoragia tondũ. Tondũ he mũndũ ningĩ muonwo nake nĩ wona thĩna ahana Wanjirũ ndingĩarĩria mũingĩ iga Ngai wa Wayarĩ. Mũndũ wothe wĩikaikanua nĩ amakagia andũ mũno. Rĩu tawe mũndũ nĩ Ngai Mũthoni akĩnjarũka rĩ. Niĩ ndingĩhũrwo mbica nawe. Ingĩmũpost Facebook. Ĩ na nũĩ nawe ndũkĩgũagũaga niĩ ndimenyaga. Na nyuo Nawe cai. nĩ ũheagwo hinya nĩ ũrĩa? Nĩ Rũnja. Ngwĩciria nawe uga njĩre Rũnja. Baba wanyu nĩ wa gũgwĩkĩra. Mũthoni kĩa Rũnja. Mũthoni kĩa Rũnja gĩa kĩrumba. Na Waithaka kĩa Mũthoni. Na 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 Gaikaraga ũguo na ti ithaka. master wa rũgũrũ kĩa rũgũrũ. Rũgũrũ kĩa cwaki. Gĩkĩona cai kĩrathũka ũguo. Kĩrathũka ũguo nĩ ũndũ wa rũgũrũ. Tũrĩhei mbirũ, tũrĩhei mbirũ. Kũnyitwo. Tũrĩhei mbirũ nĩ ithaa rĩa Na mbirũ. Stacy Kadi je. Puliza puliza. Zima ya kindu. Ĩyo relationship nĩ yamenyeka, on to the next relationship. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Atĩrĩrĩ, we wĩriragĩria kũgũra mũgũnda na Top Care, mbeca ciaku cikarega kũigana, twĩna ũhoro mwega. Ithuĩ ta Top Care Lands Kenya nĩ twandĩkanĩire ngirimiti na Equity Bank ya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegwatĩra mũgũnda na Top o kũingĩra bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, ũmere nĩ ũrenda mũgũnda na Top Care makũgũrĩre. Nĩ ngũkũririkania atĩ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Kangundo Road 495,000, na kuo Juja nĩ 695,000. Tũcerere Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Top Care Lands Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme, kayũ ka mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatie gwitũ makĩria, nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamboi. Haya, ti master kĩa rũgũrũ tatũhe mbirũ. Ona ngira marandĩka mbote kĩa waya, tondũ ũratua na Wanjirũ rĩu agĩtua Wanjirũ kĩa waya nĩ kũhũtha tarĩ andũ arĩ ũru. Atĩ Musa akwĩrire atĩ ndathoragio nĩ bĩbĩ. Mani mamwĩtigagĩra rĩu nginya maũndũ make makaritũha biũ. Ũcio kũma Mathiaga maritũhĩte. Ũcio kũma posta na manyue cai. Makaritũha. Angĩkwanjia rĩ, ndarahota kwĩgarũra. Angĩkwanjia rĩ, ague mbatũni nene mũcabotaga ndwa ngabu magwe hau, ningĩ nao mamũcaboti rĩ. Ngabu nĩ andũ akwa. Ngabu nĩ wamagũrire. Aca. Kwendwo ũthiĩ ũcere ũtinde kuo. Aca, kũu ndĩrenda gũthiĩ ngemi rĩrĩa magũbanga free ndikanarĩhwo. Makanjĩra Ya kũrĩa Doha. Ĩyo ya Doha. Acio nĩ andũ aku. Acio nĩ andũ akwa. Makinyaga kuo nĩ kĩ arorio kĩ mũthũ arorio bu bu bu, acio ona matiendaga kũmenya mbara ĩkumĩte. Yumanire naku. Nĩwe mũtharie bandi angĩ nginya matiendaga kũmenya mbara ĩkumĩte. Kĩ mũthũ arorio ndu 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 ũgatũngio ndondi hĩndĩ ĩyo gĩthaiga atarĩ arakinya rĩu e starring kwenye sinema. We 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 ndigenda tũhĩtania nawe. No Gaf nĩyo number 2 kũbuata kuma kũrĩ Kenya. Yes. Nĩ aingĩ mũno by the way. Aingĩ. Nĩ maborowa matũborowaga mũno. Ona gũkũ Kameme. Yes. Nginya Kameme nĩ mathikagĩrĩria mũno. Kenya number 1, number 2. Nĩ macanjamũraga nĩ kũrĩa nĩ Nĩ stress. mũndũ ena stress ciake Nĩ andũ agathikĩrĩria karendio. Meni. Na nĩ andũ Na nĩ ega. tũmendete na nĩ andũ mathire gũthũkũma na nĩ tũramera mehũge mũno tondũ kanyamũ ndĩronete social media Ah, hau. andũ kamacambie. Nĩ tirĩ ndakandĩkĩte. Nĩ kamũndũ kararĩ kũu atĩ ga TikTok ka dipotwo kamacambirie. Oh, kamacambagia. Ĩni. Gakiuga atĩ mena kĩrĩa. We, Ona na nĩ ti ndĩrona nĩ wega. ndĩrerĩtwo. Ngai nginya nĩ ũrerirwo. No gĩcagi nĩguo twĩkaga. Gĩcagi gũtakĩaga kũrwara nĩ mũkingo he mũndũ tũnyaga ũrĩa nĩ mwarimũ. Gĩcagi gũtiagaga. Makona listi. Ngai na kwĩ andũ wakorire makĩrwo ũguo gĩcagi ũkarigwo biũ biũ. Gatakuaga. Niĩ na ndarĩ mwana mũndũ ũyũ no kungua nĩ athiĩ biũ rĩ. Ta mũnyamũ ũyũ wathirire hinya. No nĩ kũhenanio kũhenanagio. Nĩ gĩcagi gũtuĩkaga atĩ ta twĩ mũndũ ta gathemba nĩ arĩ. Tuonwo tu twacera nake ũkarigwo ũkerwo nĩ kĩrĩa. Na muonirwo mũkĩhĩtũka bara. Ũcio nĩ mũndũ ũradipotirwo. Ĩĩ. O nĩ mũndũ ũradipotirwo. Atĩ nĩ arathiaga live agekata mbia mbaya iria cia kanini. Oka aracambia andũ acio. Ah, you can't do that. Andũ aitũ nĩ makĩrute wĩra biũ. Ningĩ kũrĩa njiguaga medical mũndũ athiaga o thutha wa mĩeri 6. Ĩni nĩ mathiaga gũkũ kwa Nairobi outpatient Gulf. Aya nĩ kũrĩ Nairobi outpatient. Ĩni ĩno ya Grace. Atĩrĩrĩ, thibitarĩ wa Nairobi ũgathiĩ Gulf. Ĩni ndũĩ Grace. Maheni ona ndirĩ Grace nĩ ndaigua ndeto wamũmenya? icio. Nĩwe mwene Nairobi? Nĩ wamuona? Ndimũĩ. Ti andũ arĩa ndĩrakwĩra ũnyonithani nao. Aca ũcio rĩ, nginya mende kabiri kĩhango heherere. Tatũhe icio. Smarter Weekly wa withdraw mbeca kuma kwa agent ugacokerio transaction fee ya 100%, warĩha kũhĩtũkĩra paybill ugacokerio transaction fee ya 100%, watũma mbeca kuma bengi cithiĩte wallet-inĩ yaku ugacokerio transaction fee ya 100%. Kuwa smarter, smarter bundle rĩu nĩ ĩkũiganĩte. Browse ona kana ũchat na nĩ ũgũcokerio transaction fee ya 100% nĩ Airtel Money. Smarter Bundle imetosha. Wigire 7 GB o kiumia, ndagĩka 100 cia kwaria gũthiĩ network ciothe na free Airtel to Airtel calls. Ũcokerio transaction fee 100% thĩinĩ wa Airtel Money ta airtime ũkĩrĩha o ciringi 300. Smarter Bundles imetosha kũhũra, kũbrowse, gũchat o na Airtel Money. Hihinya *544# ũingĩre network-inĩ ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno. Airtel, bado tuna grow. Tuthiĩte wega bote. Nĩ ũrerwo nĩ ũrathũkia Stacy, no rĩu angĩkorwo ũcemanagia nake rũcinĩ na Crocs rĩ? Mũndũ nakinyĩrĩra DJ-inĩ ũramũthũkia we. Ũyũ mũndũ menyete gũspinwo. Ma DJ nĩ magĩte rĩtwa rĩega kuma Diburu. Nĩ Diburu nĩonekaga in fact mũndũ ũrĩa ũhete ma DJ rĩtwa rĩega nĩ Diburu, tondũ Diburu is polite, nĩ mũndũ wonekaga ahũrĩrĩte. Ena mũciĩ mũrũgamu. No na Diburu mangiuga nĩ marahĩtania na mũtumia, nĩ tũĩ nĩ ndore ya mũndũ. Diburu wonekaga yani ĩhũrĩrĩru runa nginya ĩcũ hatirĩ ũngĩigaga. Nona Botiga, botiga. Andũ nginya aya nĩ ĩcũ maikĩrio ndĩronire nginya kũu njoku. Germany ni aje watu wa Germany. Diburu hapa, Mr. Thigitha, na tumefurahi kufika hapa. Ndangĩaria rĩngĩ. Agacoka harĩa agamĩxa. Harĩa kũmũringa nyĩmbo di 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 mũbururisho. Rĩu DJ nĩ andũ marĩ rĩtwa rĩũru mũno na marathondekerwo nĩ Diburu. Atĩ ona gwake kũngĩaragana. Ngũcio na Stacy onete o Diburu akauga, kama Dibu, kama Doria wanakaa na Diburu. Na getha Na Diburu wanjuĩrĩ. ndahana nginya gũchiti. Sasa hata mimi acha nitafute wangu kũhĩtia kĩhonge ũkũringa thĩ. Diburu nĩ Ocemania mũrerere. na DJ Diburu nĩ Maguzu. mũrerere kuma mũciĩ, nĩ onekaga nĩ mũndũ mũrerere. Ũyũ ũngĩ nĩ wa bata. Yarora na kũu ndũkanjĩke ũũ, ndĩrenda gũikara o Stacy ndakanjĩre ngire. Ũcio mena Stacy twakorererwo mũciĩ. Ndũregerekani na mũndũ kega. Mũthoni nĩ aroire mũini, reke nanie kaigua ta Oe. Jackie. Mũthoni nĩ aroire mũndũ wa industry, reke njoe akoya gathemba agatũngio thĩna. Stick to your lane. Nĩkĩo ndanyitanithirio na mũmbirarũ ahorerie. Egwa cwakinja. Ũguo gathemba no ta witũ na kũu ũguo. Tũrĩa bamĩrĩ bote. Kimuo home iongereshe hapo tu ũke tũrĩe nyama andũ etagwo ng'amba tũtagĩceraga home. Tũkaga ũtukũ na rũgũrũ rũgũrũ ndaceraga mũthenya. Master kĩarũ wa rũgũrũ ũgũtwĩraga atĩ aini he andũ macemanagia magĩbanga Ĩ, lounge. magĩbanga rĩu maraunchi mao. Ta reke tũgwetere ndiga Ĩ, ta catch. gwetere ndigathenge. Ũrerwo atĩrĩrĩ, Team Gaf, sisi ni your defense force. Ũcio nĩ Njaũ wa Qatar. Ĩ. Na aranjĩra ebu Ona ũcio umaga mwaki. Aranjĩra ebu ambia bote akae raini yake ama tũmwarũke. Acio nani Kwanza kuga atĩ andũ ũngĩenda nĩ arwaru. kũrakaria andũ, kaba ũrakaria gũkũ Kenya nĩ mũgũtindania nao. Angabu maumaga mwaki ona mokaga ndiramenya nĩkĩ kũrerwo kũrĩa. Ĩ, nĩ mũndũ kũrumaga mũthoni tũmwambie. Rua, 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 rua. Ndũndio. No nĩ Na nĩ mũthoni nĩ egũkũrumia acoke ere andũ makwende. No niĩ Magacoka tondũ no nĩ niĩ merwo. No niĩ nĩ njogothaga. Ndũcogothaga we, ũthũire gũikĩrio ihiga. Ĩĩ, We. niĩ Na rĩo rĩoka niĩ ndicogothaga. Ũrĩcokagia kũrĩcokia. Ũtukũ hau rĩokĩra mũguĩ wa ũtukũ. Rĩu andũ othe Team Gaf meha matongoretio nĩ Njaũ wa Qatar. Ngai Njaũ, bangai kĩũndũ kũu. Njaũ nĩ mabange kĩũndũ kũrĩa tũcere. Mwĩna gaburuti, thogothaniai Hau kĩũndũ. nĩ hahũthũ gũthiĩ kũu Ini tũthi tũtigaticwo. nginya na odibet ĩno. Exactly. Ine. Hau tũtigaticwo. No rita rĩrĩ Tũtingĩticwo. ndĩraigire ndĩraikaraga thutha waku gĩtue gĩtue tuĩka mũciari wa andũ othe, tondũ rĩu tũgĩiguage tondũ biũ angĩkorwo passport yakwa mũndũ ũrathiĩ Germany ndirĩ ndamĩona ũũ na ritho rĩ, ĩtũraga kũu gwa visa rĩ. Rĩu ta Nĩ kũrĩa ũcio maregire nayo? Rĩu gũthũkia ũhoro maracoka matũhe atĩ twĩrwo nĩ twaheo tũngĩthiĩ kũ tũgetha kũndũ tũgakinya ũguo thikũ 3, tondũ visa nĩ ũru gũkĩũrĩra yage mũhũri nĩ tiguo tũkaringa thikũ 3 ũguo tũcoke. Bata nĩ Tondũ mwakinya hĩndĩ ĩyo Germany. no tũthiĩ gwetha twĩrwo atĩ inyuĩ nĩ ithako mũkoragwo narĩo mwethire na mũtiathire. No Ta njĩra mũbra passport iria Kristo. kũu nginya ciamũrage ndangĩthiĩ China ona angĩtĩrwo kĩrũcio. Ndangĩgĩra mĩkondoro. Agĩre Kwanza mĩkondoro na nĩarendia duvet. Rĩu twĩna nginya duvet na pillow na nginya macuka ma ũrĩrĩ. Ĩ, Rĩu kũrĩa ũrauma na na ũrĩrĩ wĩ mattress wothe. protector, Stacy. Na nginya mattress. Oh, Stacy nĩarabatara mattress protector. Tũhe icio we nawe. Uma ũhũrire ũrĩa ũngĩ nĩ tauma nginya na ũru nake. Etha ũngĩ tũhũre. Rendi indo ciakwa mũrage. Ĩ batheru kũrĩa gũrĩ mũndũ arauma na indo ciothe. Yeah, that's Biro nice. maũndũ mau mothe. Na Ngai nĩ akaririkanĩte. Exactly. Tũtigĩtũme nginya The Don. The Don nĩ ũmũĩ? The Don. Eh, ũyũ onake nĩ team nĩ team nĩ team kutitimua watu. Ndĩ ndĩmũiguaga. Eh, Andũ acio- akoragwo State House. Oh, nĩ onake. Ah, ũcio nĩ ndĩmũĩ wa gũtitimũra no ũcio nĩ njiguaga onake ndarĩ itherũ. Ĩ, ũcio umaga mwaki. Akoragwo digital State House. Matirĩ maramwĩtara nĩ mareta andũ a content. Tũtũrerirwo ndĩronire itumbĩ akiuga tũgathĩrĩrie nyũmba ĩ. Tũrĩhwo. We no ona onake tareke njokerie itumbĩ. Biũ rĩ tũmũrĩhe. Mũtitũrĩhe tũcigathĩrĩrie. Mĩcara mbere. Niĩ ona ndaigaga ta mangĩtũkima mũndũ nyũmba yake yake. Yeah, if you want to show atĩ ĩretwo ndũ affordable affordable house Ĩraruta wĩra. nĩrawakire Ĩ. niĩ nĩ ngimwo yakwa ngũcigathĩrĩria taki ou athaki makirwo atĩrĩ ngũcigathĩrĩria taki Ĩ. nĩyo mburoku njĩrwo ndakũhe nyũmba ĩmwe ihũri mburoku ĩyo ingĩmĩgathĩrĩria ndakwĩra rĩ ona ndingĩruta wĩra ũngĩ Itumbĩ araiga mwambe mwĩke atĩa? atĩ twambe tũgathĩrĩrie hau rĩ itumbĩ Na nũĩ nĩ meranagĩra. hau itumbĩ onawe serious rĩ nĩ tũrĩhe tũgathĩrĩrie No ndũgagĩtindĩke itumbĩ nũĩ nĩ my BFF. Ĩĩ, ona ona nĩ ti kũmũtindĩka nĩguo araigire ira na niĩ rĩu ndagĩcokia Ona niĩ nĩ ndĩragũ-support. Ĩni, tũrĩhe tũgathĩrĩrie Na kĩambe atũrĩhe. ĩni Na tũikie Ndanjĩrire kĩndũ ndĩmwethere itumbĩ. gatimu ka andũ aigana ũna ũguo. Ndakuga nĩ akuonete na kũrĩa mũrima kwa mũnyoci. Kenya akĩrĩ itũ iguothe Ningĩ rĩu ona andũ makĩrakaraga ĩ no ngĩtwo niĩ nĩ wa mũnyoro njage gũthiĩ na reke ngwĩre no niĩ amenyire rĩtwa niĩ ndamakire ta mbote ndamenyekire atĩa ngai na ndakwĩra ũũ tiga ũguo ũraiga ndiburu na gwĩkiriri kũu gwake ndamenyagwo okire kwanja na wanjirĩ aigire akĩhenania akaiga atĩ nĩwe wetirwo ma okire ndaiguire bote bote ũguo Ngai! kũgeithio nginya ndambire ngĩmaka mwathani arabu aya angĩ othe nĩ mamakire nginya waithaka tondũ wonaga me ũrũme nĩ ni ndaragia nginya wanjirũ augire atĩ na nona reke ũguo bote kaba ũguo uma ho tondũ mũthuri ũyũ nĩ tũngĩamũkirĩra ndamũheire ndeto ũcio ndeto iria ndaheanĩte kũu Ĩ, kwanja Waitha- ũnjĩtĩte rĩtwa niĩ ũngiri mũrata waku kuo niĩ ona ndaikaria hakuhĩ nake Ĩ waithaka. Ndiburu ndaiguire iga Ndiburu DJ Ndiburu Oh, nĩwe ũhũragĩra hĩndĩ mahũrĩte anga me igongona nĩwe wahũrĩire hĩndĩ ĩngĩ ngĩgeithia andũ ndamenya nginya Toni mũndũ ona ndaiguire amenya nĩ waithaka Toni Angi ndaramũmenya. Toni ndakĩmakia arabu nĩ Toni aruta ngũbia nduona tarĩ ũguo nĩ kagena heho ruta tara Toni ũguo agĩruta ngũbia Toni we onake nĩ onekaga na heho. Ĩtagwo Dangote Toni Young ũrĩa ũrĩa waithaka nĩ amenyirwo ndaiguire mũndũ wa Jeni aya ũcio nĩ mũndũ wa Jeni ũgacaguo nĩguo aragia Waithaka kĩa mũthoni. Nyũmba itũ twendane reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ arũmĩrĩri anyu nĩo customer cianyu koguo rĩ mwĩkage ũrĩa marenda. Oh yes. Atwĩrie atĩrĩrĩ arũmĩrĩri aku nĩo customer Nĩo. ciaku mekage ũrĩa marenda na ona tondũ andũ macambagia gacagua Ndũngĩmonia rĩ kidole. aigire atĩrĩrĩ ithuĩ twĩta content creators by the way Yes. na ona thirikari ĩtũ understandage rĩngĩ Ĩĩ. tondũ augire atĩrĩrĩ andũ aya arũmĩrĩri aitũ nĩo customer aitũ mahe kĩrĩa o marenda Marenda. Ĩĩ. Ta rĩu thaa ici marenda O ũrimũ kũigua ũhoro ũyũ. wa mũrimũ ũcio Marenda ũrimũ Ĩĩ. ũyũ tondũ rĩu mena stress. In fact ndatũhithire atwĩrie atĩ andũ aitũ mangĩgarũrũka ũmũthĩ mende Ruto rĩ Nĩ sawa. mũndũ kagerie kwaga kũina ũguo Ĩĩ. mũgarũrũkanie nao Yes. Ĩĩ, so no igua mũndũ ũcio nĩ fair Very Very fair. fair aiga ũguo Very fair. Ah, ona ngĩona that was very fair Ĩni, mangĩgarũrũka mende guo rĩ tũkuĩka guo No thaa ici no thaa maraiga ici kwambia gũkararani nĩ ũrĩ wamenya comment negative ũrĩa ĩkoragwo ĩ njũru nĩ ũmĩũĩ Ndĩmĩũĩ. ĩtũmaga andũ mahinge comment section no Biũ. kora nginya Facebook we rĩu nĩ comment negative nĩ mũndũ nĩ ĩturaga mũndũ mũno Yeah. rĩu ũkahe andũ kĩrĩa marenda Atĩ na andũ waigua niĩ tauni ona ngoraga kwĩna mbara marenda atĩa? Mara support iyo nĩ mũthoni njuge nĩ mũthoni Wakwambia ngarari No ũrarĩa. Nyũmba ĩgũtuĩra kana nĩ ngarari tondũ maiga ũguo rĩ nĩ sawa niĩ ona ndimenyaga kana nĩ mũthoni ũhĩtirie kana atĩ maraiga ũguo Trrrr. Marakĩũria mũthoni kĩndĩ Hĩndĩ ĩrĩa ngabu mahiũhĩte kũhiũha. Ũngĩ ũngĩmũria kũrarumanĩrwo kĩndũ Nĩ ndingĩenda kwĩtania na andũ hinge comment ciakwa. We ona ni ũndũ ũcio nĩguo ũrĩa ũmakaga biũ. Ndingĩenda. Nĩ ona ni kĩndũ kĩrĩa kĩmakagia biũ nĩ gũkorwo ngĩarĩrĩrio rĩu nĩ andũ atĩ rĩu nĩ kũhũrwo ũrahũrwo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkĩo itangĩenda. Ona he hĩndĩ he andũ wathoretio andũ marũgĩrĩire nawe. Ĩĩ, andũ nĩ He marũgamaga andũ na aikĩtie niĩ. atĩ ngũtigwo ibu mũcemanio kara. Nĩ kũũcokia. Ona tondũ ũratũnyua cai reke twambe tũgũkarange. Ingĩngaranga niĩ mũtingĩka atĩ. Wĩ mũgeni. Rĩu nĩwakĩigua? I was German anyway. Ndĩ wakarangirwo nawe. Amba ũtige ũrerwo atĩ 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 akimwo nyũmba the ndona aragwa thĩ. Ĩ, mwambe mũtũkime nyũmba tũcigathĩrĩri twĩna. Ĩni tau niĩ ngĩheo nyũmba tau ingĩkĩaga kũgathĩrĩria nĩkĩ? Ingĩaga kũgathĩrĩria nĩkĩ? Tondũ ndĩragathĩrĩria kĩndũ njũĩ. No ti Tau ona kũrũa. Mũrage nĩahete gĩtĩ ngona gĩtĩ kĩu ngakĩgathĩrĩria. Yes. Ĩni. Rĩu kĩu kĩngĩ ũguo. Tau ona kwa mĩgũnda kũrĩa ngathagĩrĩria nĩ ndĩia gwitũ kũrĩa njũĩ. Yes. You see? No ti kwamba ũgathĩrĩrio rĩwo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Mbota nyitithanio na Wakariũki. Wakariũki nĩ ũrĩkũ? Nĩ Jaki. Jaki nũ? Yoetwo Wakariũki. Kana kũruta mũhuko. Nĩ arĩ nyũmba. Arĩ wa gathemba. Ĩrĩa anyuaga reality show. Mũikari wa Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũthenya wa rũciũ kwĩna Equity Endeleza Roadshow. Ndũkĩyumĩrie ũcemanie na Milele FM. Oh, aya nĩ mũgathagĩrĩria nginya station ici ingĩ gũkũ. Tũtiendaga cione ũru. Oh. Matigwo atĩ marariraĩ na kameme tu. Niĩ rĩu ona ũndũ ũrĩa ũthekagia gũkũ station iria andũ arĩa matarĩ moka station ndĩmwĩre nĩ kũritũ mũno tondũ karengwo gakĩrĩka atĩ mũgambo rĩ gagĩka mũkĩendia ĩtagwo kũrĩha bill. Ĩĩ. Nĩ mũriganagĩrwo mũgacukana rĩu mũikaga Ngai nĩ wahoria ĩ. Nĩ mũrĩ mwakorwo mũgĩcuka mũndũ thimũ ĩkamũhũrĩra ũrĩa mũndũ atindaga nĩ gũcukana nĩ kũritũ. Ngai anyway ngĩhũra kwanja Juko sense Ngai anyway ngĩhũra nani kwanja mũndũ ndakorwo atrustĩte thimũ yake. Juko sensitive. Kana ũgacuka mũndũ ũgũcuka gathemba ũkamũtũmĩra we. Rĩu ĩrĩa mũndũ aigaga rĩu niĩ no ndĩyũrage rĩu niĩ. Ta njĩra ũgũcukaga mũco gathemba ũmũtũmĩre. Ũgoka kuga atĩa rũciũ. Ĩĩ kacoka yage kũdelete. Rĩu mũrarega tũgwetere Eddie nĩkĩ Gema Festival. Eddie ya Eddie nĩ rĩ? Tondũ Eddie arathi gũka, Njaũ wa Katara goka, Akahwa goka. Gema Festival nĩ mũthenya wa Oh, nĩyo yake. 11th Ĩkũ Germany. 11th of October of this month. Oh yeah. Cool. Okay. Igakorwo Ashaki Gardens kũingĩra nĩ 1,500. Well Gema done. Fest. Ĩndĩ na no ũgũre harĩa star 672 star 11 hash ũkagũra tikiti yaku star 672 star 11 hash. Kwĩna Samido, kwĩna Waithaka wa Jenny Tony Young, Eddie Waja wa Sari, Waya wa Waya Kĩambote, twĩna Dibun, MC Gĩtoero, twĩna Joy Kamacharia, wote wote. Okay. O Joy Kamũrĩmo. Gati ka mũrĩmo. Nĩ wa mũrĩmo. Ĩĩ, Nĩ ũrĩa harĩa ũngĩ. mũrĩmo. Oh, mũrĩmo, oh, mwĩtanaga ũguo station ici mũrĩmo. Nĩ nĩ Kĩoma gĩkĩ. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrĩhe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Mĩkora ya gũkũiya kũhĩtũkĩra thimũ nĩ ĩrutĩire gũkũnyamaria, no Safaricom nao nĩ merutĩire gũgũcanũra ndũkanaiywo. Ũngĩona message ta atĩ nĩ wehotanĩra ngari na gũtirĩ kĩhĩtahĩtano ũingĩrĩte, kana tũma mbeca cia kũgũrĩra mwana waku geometrical set, kana hihi ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo M-Pesa pin yaku nĩ blocked, maya nĩ managĩ. Wĩyũrie ni kweli ama ni con. Riboti conmen aya na njĩra ya SMS kũrĩ 333 kana ũtũmĩre my Safaricom app na my M-Pesa app. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩthema kumana na fraudsters, ikaraga mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ndama nĩ ahiũkia iria. Mwana ndararuta kĩndũ. Ndona nĩ andĩka na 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 Nĩandĩka mũkuonete tarĩ maheni na nĩ ndamwĩra aikarĩte thĩ na gĩcuka onake arĩga atĩ Mbote Njogu nĩkĩ ũranjũria ĩno ya andũ gũkũ nginya nĩ mambia kũnjĩta Mbote kĩ affordable house. Wewe wĩra we. Rĩu njwĩre Itube, over to you, over to you Itube. Cheza kama wewe. Na andũ nĩ mambia kũnjĩta Mbote kĩ affordable house ngimwo kega ka 3 bedroom handũ ngũrera ciana. Over to you Itube. Handũ ũkũrera Wanjirũ. Ĩ kahoro ũguo rĩu ahorere rĩu ona nĩ Atĩ akora atĩ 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 rĩu angĩigua ndĩ na nyũmba ona nĩ etĩkĩra kũgĩa mwana. Rũrũ arainire arenda baba Talisha rũthiĩ rũreka atĩa? Rũrũ arendaga rũthiĩ rũrarega nwanyita. Rũreigĩrĩra. Reke ngwĩre anjĩrie atĩ rũrũ ndikwamba gũgwĩta Mbote tũgeri na baba Talisha nĩgetha rũthiĩ athiĩ ngĩmũria endaga kũrwĩka kĩrĩa. Ngĩmwĩra atĩ sawa nĩtũreke rũgĩthiĩ mbere tirĩ na thĩna rũkĩrũgama rĩu mathiĩ marutĩte nyĩmbo ndakwĩra atĩ nyĩmbo na ndinakũhenia tau ona rũrũ mũrarutire na your family rĩu nĩ ngĩaria cia rũrũ rũrarutire ndĩraria cia Waithaka rũrũ mũrarutire na your family okorwo rũrũ ti rwa gũthiĩ ti rwa gũthiĩ. No rũrũ nĩ rwa gũthiĩ. Ndaiga okorwo ti rwa gũthiĩ ti rwa gũthiĩ. No we ũrarũigua atĩa? Rũrathere. Niĩ ti niĩ ingĩtua itua. We ũrarũigua atĩa? Tau nyĩmbo ciothe rĩu tau cirutĩtwo cigana ona ĩno ũngĩ ona hena mathogothanio rwa Jose nwanyita aini othe mũndũ aruta na nĩkĩo citahananaga ciothe nwanyita. Ehe. Nĩkĩ kĩramũthekia hena rwa Jose rũretwo mathogothanio. Rweru ndiruonete ruhana atĩa? Mathogothanio. Ona Gaceni nĩ ararutire ira. Oh. Mena rweru aya marainia na Tipsy G. Ngai. Gaceni. Haya. Mena Tipsy G ũyũ waigire ndanjũĩ mena ruo titherũ nĩ athire kũmwĩtĩra na ngari ndamũgũrĩire ndarĩ o kũguo naniĩ. Ndĩrambĩte ngamaka nyonete status cia Gaceni mena Tipsy G akuĩtwo nĩ Tipsy G ndĩrarigwo ũthogirwo rwĩmbo we ndĩramakĩte. Okorwo nĩ Ona Bahati ndarĩ oh nĩ ona Bahati nĩ ararutire Oh ira. kau nĩ gathaka kairĩtu. Kono gathaka kanini kega. Ona Bahati ira nĩ ararutire rĩu nĩguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rĩ ndũngĩ predict ũrĩa rũgwĩka atĩa Rũgũthiĩ. rũgũthiĩ rĩu nĩ andũ mathikĩrĩrie ona nyĩmbo ciothe nĩkĩo itaiganaine rĩ viewers rĩu ciothe no ciothe no tũgĩcionaga. Nĩ tũgũci support. Exactly. Tũ support ciothe. No kamahũrĩra ũhũrĩre rũu rwa Kaseni na Tipsy G rwa Jose ciothe ũthiĩ ũhũrĩte tũthiĩ maũndũ mau mangĩ anyue maĩ ndikaume ita manyuĩte ningĩ ndũngĩtĩkĩrio kuma namo me magima no ndĩtũhingũre twĩrĩ nĩgetha ũrĩkuo ũkiuma. Mbote wa affordable housing. Atĩrĩrĩ Mbote kĩ affordable atĩ mwakinya kũrĩa kwa Mũnyoro. Nĩ ndagĩa nyũmba ũguo. Itumbĩ nĩ arute nĩ abange wĩra mena hau Ndoni na Mũrigũ Ĩni. tokuga hau nĩo mburoko ng'ima njihũria andũ. Atĩ kwanza a change change kwa poto ya affordable housing he contributes kidogo atĩ wambe ũcangacange. Ngai nĩkĩ ũrĩa tũrengagwo. Aca na niĩ ndirĩ influencer ndĩroka ũmateithie. Atĩrĩrĩ Ndoni nĩ mũitũ. By the way no ũkore affordable housing nĩ kĩndũ kĩega mũno nĩ Kenyans tũtarĩ twa understand tondũ tani ndiũĩ program ĩyo wakaga atĩa. By the way no ũkore nĩ ona project nyingĩ ciĩkagwo nĩ thirikari ũkaga nĩ njega no Akenya tũtineretherwo tũtiũĩ. No nao nĩ magĩtwĩraga rĩmwe mehũrĩte gĩthũri. Rĩu nĩ ũgakora rĩu Methe tũmĩmenire andũ tũhũ na polite. rĩngĩ nĩ kĩndũ kĩega. Ĩ ũrerwo atĩ wambe ũcangacange kidogo. Ndagĩcanga na ndĩrendwo ndehe andũ na niĩ ti gũci market. Na warie wega Niĩ wacio. kwanja gũtirĩ ũndũ itangĩerethera andũ. Ta mũnjĩre atĩ mwakinya kwa Mũnyoro atĩ andũ matiaragia waikarĩte atĩa. Lakini ndĩrameheanaga ndeto andũ aya anga matiaragia no niĩ mũndũ ũrĩa wathekirie Waithaka ũyũ waku mũndũ ũcio anga ndakorwo gũkũ aigĩte twaragia ũhoro wa itũra rĩa Naikuru rĩa Naikuru nĩ ũkoragwo na andũ aingĩ mũno gĩkirĩte Naikuru nĩ no njĩra ya gũthiĩ Isiolo. Ngai, Ngai, Ngai. Nginya tondũ nianjĩrire aiguire Waithaka igũgwĩka wũi wũi we gũkũ ti nĩyo njĩra ya gũthiĩ Isiolo tatara Isiolo na gũkũ Meru na Naikuru nĩ nakũ. Rĩu he handũ ũkoraga andũ aya nĩ marutire mapointi mũno ndũkonwo ta mũndũ wa Atararia. njĩrire mũkiri mũno rĩ Naikuru rĩ nĩ no njĩra ya gũthiĩ Isiolo. Mwanana ndonire ici nĩ ngoma. Ũcio nĩ ũyũ rĩ. Nginya nĩ niaraga mũno tondũ nĩ nionaga nĩ ndĩrarison. Tondũ nani ndakinya handũ njiga eh. Niĩ njugaga ũrĩa mũthĩ ingĩtwo State House tũngĩgĩa ndũgũ na president mũmake. Niĩ thikagĩrĩria. Na ndũkanakarari mũndũ. Yes. Yes. Nona point hiyo wega. Yes. Kũndĩga. Yes. Nona hau. Yes. Rĩu ta kĩrĩa waigua thaka ngwĩcieka kauga eh no icio. Niĩ ma ndambakire. Ngai. Ndigire ũi Ngai. Toni akiuga atia? Toni no gũkire. Ndakwĩra Toni aruta ngũbia no. Ona wanjiru atĩ kĩaria rĩu. Shiro ndaugaga atĩ he mũndũ wamwendaga kũu. We Atĩ he tuonu mũndũ atĩ he mũndũ wamũikagia karitho. Kana nĩ kwĩhaka maguta. Shiro nĩ kehũraga pressure. Kũrĩa cikoragwo ci brown. Na nĩndĩraiguĩte wa mũtara hĩndĩ ĩngĩ thimũ-inĩ ũkĩmwĩra ũmuonie harĩa ũbangagwo twaku. Cianjirũ nĩ ithiĩ ikahana mũkora nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmũbanga. Ndĩreri ciendaga ningĩ cire nona ciake nĩ ekĩraga ma brown. Ikoneka bana onake nĩ ahĩtagia. Rĩu nĩwona ũrĩa thondeketwo ndwara. Uhuru nĩwacoka. The fourth. Uhuru nĩ niĩ angĩkorwo Gachagua njĩtire rĩtwa ndigwĩciria Uhuru ndanjũĩ. Ona ngĩrwo ngeigania haha nĩ ndiuga ngũgeithia mũrata wakwa wĩtagwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Ekũrĩica Ah, ndangĩkorwo atanjũĩ ai. Nĩ akirĩte mũno kuma arugũria NDC NDC. Ariri na ũrũme. Atĩ ararugũririe kĩ? Nyamũ ĩno ararigũririe NDC eh? Ti Jubilee. Eh? NDC. Icio twendaga gũtigĩra Ta ngoni. itanyitaga gũkũ niĩ niĩ ndakiuga nĩ Jubilee mararugũririe. Kana nĩ ndũ? Nĩ kĩama kĩũndũ kĩu. Oh. Kuma aya arathiĩ chini ya maji. Mm, Andũ maramũtindĩka mũno ndiramenya nĩ tũtiramenya nĩkĩ araririe na kĩrathiĩ. ũrũme mũno na araria ũhoro wa ĩtagwo atĩa ĩno ya atumia Linda Mama. Linda Mama. Mm. Na nĩ yarĩ ya bata mũno atumia No, na mathĩna mau nĩ matecekaga mũno tondũ ndũbatiĩ gũteceka wĩ No bũrũri-inĩ wanyu thirikari ĩkĩrĩ- ũkĩongerera taxpayer Thirikari ĩrakiuga ĩna linda jamii. nĩkĩ atumia nĩ ithuĩ tũtimenyaga mũno Ĩyo nĩ broad no noigua based. noigua makĩnegena nĩ kuga ti nginyu wega niĩ ona njugaga hatirĩ handũ mũndũ ũrarehe taxpayer nĩ gũciara mwana nĩ kũrehe taxpayer mwerũ woka arĩhage igoti ndabatiĩ kũrĩhio ona ng'ori ũbatiĩ gũkorwo gwĩ tũhũ Nĩgetha Ĩĩ. akarĩha. we ũgũrage o karaĩ Matiakĩeheririe Linda Mama makĩrehe Linda Baba. aca ũbatiĩ kũgũraga karaĩ we ũgathiĩ ũkarehe taxpayer Baba no orindagwo thikũ ici. Bado ũgũtwĩkĩra kĩondo gĩaku ũkĩ Ndĩna ũngĩ igoti-inĩ tũgĩkorwo na merĩ. Ũgĩcuka thirikari gũgũtwĩkĩra na rĩu niĩ ndĩ mbote wa affordable rĩu nĩ ndaheo nyũmba nĩ itumbĩ. Asante sana bwana Itumbi na Don ndacokia ngatho ĩgĩũka nyũmba ĩyo balcony ĩrarora mwena wa riũa rĩa gũthũa tondũ nyũmba ningĩ ndĩendagwo ĩrĩ atĩ yambie na kariũa keho ga gũgũkĩri rũcinĩ balcony Atĩ ũramera nyũmba rĩu balcony. nĩ ĩroragwo Aya. ndenda mwena wa Look at gũthũa this camera. Tarĩria nyũmba yaku ũrĩa ũrenda. Nyũmba yakwa Mr Itumbi ndenda rĩrĩ ka three bedroom kega ũguo no ndĩgakorwo mwena wa rĩrĩ riũa rĩ nĩ riũa sunrise ndiendaga riũa rĩa rũcinĩ ndiendaga rĩa hwainĩ rĩa kũrigia Yes. nĩgetha nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩrĩ o hiũ hwainĩ So balcony ĩrorwo. So, nyũmba ĩyo harĩa igakorwo rĩ ona Limuru ngai cia Limuru kwanja ciakĩtwo handũ hega ĩ, ũrona Limuru yothe ũũ nĩ ũĩ Karaji cia Limuru nyonaga ta ingĩ we no imomoke hau nĩ he igũrũ hau ndikwenda nĩ ngũthitũka mũno keheo cia gĩkũyũ cia gĩkũyũ nĩ ndĩronire cia gĩkũyũ nĩ njega mũno ci haha ũkĩingĩra bypass Cia Karaji no imomoke. aca nĩ harĩa nĩ Karaji we nĩ Karaji andũ a kũrĩa Karaji rĩ nĩ Karaji nĩ Nyitĩrĩra Karaji tũrũgie. Mũnene witũ Elivu nĩ aratũthikĩrĩria nĩ agũtũmonita mũno. Ũka. Ngai wa matu-inĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Tunaendelea kuwarai vijana waweze kujitokeza ili waweze kujisajili kama wapiga kura. Wamama mayatima wanawadhurumu, watoto wale wameachiwa mashamba na wajane na mababa zao wanawadhurumu. Mimi nilikimbizwa na panga na niko na OB na ndio hii na nimeandikisha mpaka statement. Kushika ile mawe nikamuuliza, mmekuja kwangu kuniita munipige? Mwingine akapita akanishika mikono kwenda nyuma. Kujaribu kupisa huko sasa, nilipika teke dirisa ikafunguka, kuweka nduru hapo, majirani walikuja. Nĩ gũkorwo nĩ ciana igakwĩrwo na igakwĩrwo ũũ igakwĩrwo rehe mĩgũnda ya baba witũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Nĩ gũkoretwo na ũkunderu wa arutani a mathomo ma science. Minister Migosi Ogamba nĩwe ugĩte ũũ. Na arĩa marĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 nĩ marorio maiyũkie mĩeke ya mathomo ma kothi cia moko. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho, ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Arutani a junior secondary mena ũhĩgĩrĩru wa gũthomithia mathomo merũ thukuru-inĩ icio, na gũtirĩ mũrutani ũratindĩkĩrĩrio gũthomithia mathomo thukuru-inĩ cia mũthingi. Minista wa gĩthomo Julius Migosi Ogamba nĩwe ũhithũrĩtie ũũ o rĩrĩa arutani a junior secondary makoretwo magĩtetia kũingĩhĩrwo nĩ wĩra na makenda gũthamĩrio thukuru-inĩ cia junior secondary kana thukuru-inĩ cia secondary kuma thukuru-inĩ icio cia mũthingi. Minista Migosi arateanĩria riboti cia atĩ arutani thukuru-inĩ icio cia junior secondary nĩ makoretwo magĩthukĩrwo ũigĩrĩrĩki mũritũ gũkĩra ũhĩgĩrĩru ũrĩa marĩ naguo. All teachers in junior school have been retooled to fully equip them with the necessary pedagogical skills to handle the new learning areas in junior school curriculum. The retooling exercise covered pedagogy and content in all the learning areas. Through the Teacher Service Commission has put in place the necessary administrative structures to ensure that teachers deployed to teach in junior school are allocated workloads based on their areas of specialization as well as the staffing norms of the junior school. And there are no cases of teachers in junior school being compelled to teach in the primary section. Ihinda-inĩ rĩu nĩ aratetera wandĩkani wa namba nene ya arutani a mathomo ma science, akiuga nĩ gũkoretwo na ũkunderu wa arutani a mathomo macio thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ. Recruitment of the 24,000 teachers is a recruitment that is targeted to ensure that we bridge the gap of the teachers that we do not have in junior school. And that gap shows that out of the requirements that we have, 60% of them are STEM required teachers. So the recruitment would be at least 60% of those would be science or STEM trained teachers, and the rest will be those trained in the other arts and other science, social sciences. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, bũrũri wa Kenya nĩ wonganirie kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi birioni 400 kumana na ũgendi mwaka-inĩ mũhĩtũku. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩwe ugĩte ũũ, akiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 20% gũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩonganirio kumana na ũgendi mwaka-inĩ wa 2023. Ekoragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ ũgendi kĩa Magical Kenya, akiuga mwaka-inĩ ũyũ kĩgĩna kĩu nĩ kĩratanywo kuongererwo ona makĩria. Revenue from tourism increased by 20% to 452 billion Kenya shillings, an equivalent of 3.5 billion US dollars, with domestic tourism showing significant growth potential. The World Travel and Tourism Council has revealed that Kenya's tourism sector is set to contribute a record 1.2 trillion Kenya shillings, an equivalent of 9.3 billion US dollars, to the economy in 2025. The tourism sector is also expected to support 1.7 million jobs. These figures translate into jobs for our youth, markets for our farmers, and sustained customers for our micro, small and medium enterprises. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ aharĩrĩirie gĩikaro kĩa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa kwamũkĩra njorua cia bũrũri iria iranyitire itemi mahenya-inĩ na mathako-inĩ bũrũri-inĩ wa Japan mũciĩ-inĩ wa Tokyo. Njorua ici irarirũkirie bendera ya bũrũri thutha wa kũiyũkia ũhotani, na rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie harĩ kũrũmbũiya njorua ici. Makinya macio nĩ hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra mbeca iria mabatarĩte o hamwe na Kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 27 kũrĩ arĩa marokire na ngoga itiganĩte. Athaki aya marokire na ngoga 7 cia thahabu, 2 cia silver na 2 cia bronze. In support of our sportsmen and women in Kenya, I have discussed with our disciplined forces or services, discipline services, both our KDF and our National Police Service, and we have agreed that a total of 500 sportsmen will be hired into our discipline services. And we will do whatever it takes. And my instructions, Waziri, is that we reorganize ADAC properly, inject professionalism, make sure you work with best practice, best international standards, so that we can continue sports in Kenya with the integrity that it deserves. Aciari arĩa marĩ na arutwo marĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 hamwe na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matarĩ mawĩra na matarĩkĩtie mathomo nĩ marorio kũhe ciana ciao kothi cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ũũ nĩ o rĩrĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩhingũra thukuru cia gũthomithia kothi icio matũũra-inĩ, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aciari makarega gũtwara arutwo mamũkĩre mathomo macio. Jimmy wa Muthoni kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ aratarĩria. Makĩria ma arutwo 200 kuma wodi 5 gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou nĩo maranjĩrĩirie gũthoma kothi cia moko thukuru-inĩ wa Rũriĩ makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Ol Kalou. Marĩtwa njĩtagwo Damaris Kĩrĩnga wa Gatĩia, nyumĩte Mĩrangi-inĩ na nĩ njũkire ndacagũra kothi na njagũrire ya hair and hair dressing, na ĩyo kothi nĩ njega mũno tondũ nĩ mobile, nĩ ũgũthiĩ handũ wĩtwo ũtume njuĩrĩ, na also nĩngwenda gũcokeria David Njuguna Kĩaraho nĩ gũtũrĩhĩra school fees. Aciari morĩtio gwĩtĩkĩra ciana ciao gwĩka kothi cia moko kuona mũndũ no ahote kuona wĩra ona kana we mwene kwĩrũgamĩrĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jacob Mwangi, ndĩ principal wa Ol Kalou Technical and Vocational College. Ũguo mũndũ oya certificate gũkũ ĩtĩkĩrĩtwo Kenya na thĩ yothe, gũtirĩ handũ ĩtangĩtĩkĩrwo certificate ĩyo. Ũguo nĩ twamũkaribisha thukuru ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nginya thirikari nĩ tũhete arimũ ma engineers a ikĩro ciothe twĩ nao. Mũtikanamake nĩ gũthoma atĩ mawĩra gũtirĩ, mawĩra mekuo no na mangĩaga thiĩ ũgĩe na certificate ĩyo. No no mũthĩ ũyũ kũngiumĩra wĩra wa mũndũ ũrendwo wa electrical engineer ũrendwo certificate na we ndũrĩ ona wĩra wĩho, wĩra no ũgweterere mĩeri 6 ũthome nĩguo ũkaũkora. Koguo rĩrĩa ũgakorwo na certificate ĩna rũkũngũ nĩguo ũgeka atĩa? Akamĩhura na ateng'ere akoria wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni na riboti ĩyo kuma kaũntĩ namba 18 nĩyo gũtũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Tindia wega, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Nĩ ũtuĩkĩte babe ya Canjamũka proper. Oh. Ndũratunyũkithia mafans Ngai, andũ mũnyonyi. 7,000 marathikĩrĩria mohoro. Nĩ ĩtuĩkĩte babe na nĩ maramenya babe ĩno nĩ babe ya gũcanjamũka, ndĩgũ take too many minutes. Of course. Tũracokereria na Karaji, tũtirĩ njoru-inĩ ya kothi ndama edit hau, twĩ njorua ya gũcambania. Ũũ ndama. Na mandĩkĩte njorua ya kothi nĩ ĩramũcambia. Ndona aretha mbica iria ahũrĩtwo tene. Rĩu mũrũ agĩa mwana etha iria ahũrĩtwo tene, ũhonokagio nĩ mbica cia tene. Agekĩra, we, ũratwĩkĩrĩra nĩ tũĩ harĩa ũrĩ. Rĩu ndona eringa ene. No shaba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Twakinya Kako hapa. Mũtimũrerera-inĩ. Stacy akenereire gĩcambio kĩu. Hapana, we ni mbaya. Ya kĩrĩko. TMI. Nĩ ora over notice. Aiga atia? Reke nyambe ndehe ngima ĩno ya Spencer. Wangũi wĩna gathundo karĩa gakĩrĩa. Ka monthly period. Nĩ inũke ũyũ. Kama iko ziko. Ithuĩ itiwamũthieria ndagĩka. We nĩ ũrona ta ndĩ na thundo. Ĩtikĩrema. Otiko. Oh, yeah. Inũka. He ũndũ gacaina kangĩ gagoka haha. Ũyũ no nginya a download Psycho Beat. Wewe huna. Mimi bado. Na mimi Huna. daktari na Wangũi. Wangũi. Eh, nĩ karone. Ah, tondũ arege nako. Gaka haha. Thikũ nĩcio. Atĩ nĩ gakĩ? Monthly period. Aya. Onset. Psycho Beat. I think tuko wengi. We are all girls here. Tondũ nĩ tũraiguĩka. Ũguo mbota ĩkĩrwo uterus. Ndĩonea. Niĩ ndiraiga nĩ tũraiguĩka we. Hihi. Iria gĩtigo gĩcambia ndamathĩkĩrĩte. Arekĩra cia tene. Mũraiga twĩonea. Atĩrĩrĩ. Arũmĩrĩri twĩonea nĩ mũratũigua. Tacukia andũ gũkũ. Oya. Tũrĩe ngima ya Spencer na ihenya. Yes, ngima njega mbote nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Ngima ĩrakũhũnia. Ngima ĩ raithi mũno kũruga. Ndũkanjie kuga wĩna ĩrĩa ũragathĩrĩria nĩ Spencer. Ĩyo na ndirĩ ngima. Twambe tũrĩe Spencer. Ngima nĩ Spencer. Tũmere makũhe ambassador. No makahe menda. Nyendaga mũndũ akahenda. Hakuna kuforce. Hakuna kuforce. Hapana, mimi sipendi. Nĩ agoka. Nĩgetha wĩke ũrĩa ũrenda. No ũrĩa kwĩ discouragement gũthiĩ gwetha wĩra. He handũ twatũmĩtwo Wa gwĩtwo wĩra. We tiga kũ discourage the young people. Reke methe. Sawa, reke ndikakĩma discourage no nĩguo gũkĩrĩ. Mbote ararũrũkana andũ twetĩtwo ĩ twĩ nake ĩ tũtionaga toro twakĩragio ũtukũ. Andũ matuaga wĩra ũyũ tũrutaga wa kũ advertise nĩ mũhũthũ. It is not. Ũngĩ Ũngĩkĩgũrũka. Wake up content sahi na wakwa waringa mbica ya wakĩruba na ithaka ndege-inĩ. Ũkarigwo kũtũma mbica ĩno ndĩgathiĩ. Na thikũ ici ndũgatue nĩ gũkwenda tũrakwenda mũno no Facebook nĩ ĩrakĩrĩha. Hau ona nĩ njĩraga ũrĩa congratulation itumbĩ. Tondũ makiugaga nĩ kũmacambi kĩndũ gĩothe. Facebook is paying. Rĩu rĩ wona njĩkĩrĩte wakĩrumba gabica ti kũmwenda. Nĩgetha ĩthiĩ. Ndaigire na ndege-inĩ rĩ. Nĩ gũthiĩ. Na nĩ gũthiĩ. No ndĩkũnjagĩra ngiri ciakwa igĩrĩ. Andikwaga euro. Andikwaga euro. No nginya mũndĩhe. Ngaiga. Nĩ ndĩrona nĩ Kwanja mũranjĩkĩra ndaikara mũno. Germany ũguo ngai. Rĩu Germany ona thĩna ndĩragaga gũpost tondũ no igua ndirarĩ Germany na nĩndĩrahenetie andũ ndĩ Germany. Nĩtũroka Germany. Gĩtwambe twĩkĩre ya Germany. Koguo rĩu twekĩra we ũkamenya ũgwĩkĩra story na wĩkĩre gĩbica. Ũgekĩra mbica ũkamĩringa story. Marĩhi ũkambia harĩa gũthiĩ gũtara euro euro ikinyĩte kĩ. Harĩa dashboard-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ Rĩu mũno. kambuni ona ciatũhe pressure nĩ tũrĩcira. Ah, kengakenia andũ tũhũ kũrĩa nyamũ nĩ iratara. Gatarĩwo euro nĩ Facebook. Tondũ advert nĩ matimenyaga ndionagwo. Ndamona ndakũririkanagia nĩ gũgũtag. Nĩ gũgũtagia gũtagaga. Ĩ mena Adequate Safaris. Ũkeririkania. Ũkeririkania. Ona LNT nĩ very polite. Maracani mau nĩ mwamahe ngumo namo biũ. Na ndĩrenda kũmacama. Ndĩna mo ngari. Nĩũkuaga nĩ ũkũne kamwe. Ĩ, ndĩna mo ngari. Ndandwarĩre wa mbote. Ĩ, no, no, Kwanja no. mami angĩhĩtũki macani mau nĩ mega. Ndakwĩra ũguo. No ngũkũnengera na agakũhetũkia please ũnjĩre. Ĩ. No ndũgakĩnjĩre Facebook. Ĩ. Ũigue ngwĩrĩte iria mbigua cio poa. No mami tondũ No, nĩ nĩendete mega. cai rĩ Nĩ mega. angĩhĩtũkia macani nĩ ũguo. Ĩ, that's fine. That's Exactly. fine. Nĩngũkũhe macani ma LNT na twambe tũrĩe ngima ĩyo ya Spencer. Yes, ngima nĩho tũgũkwamĩte. Ngima Tũgũkwamĩte hau. tũkwamire hau reke twambe tũcoke Nĩgetha thutha. twambe tuge ithuĩ tũkoragwo twĩ brand ambassador na mbote kwa Odi. Odi. Kũ tũtiheagwo stress. Ĩ, ĩ, nĩnyonaga kũu ma mũthiaga wega. Nyona nginya kũrĩa mũrĩaga wega ĩ. Kwa Odibet. Kai tũcoke harĩa tũkwamire kwa mũtu. Kwa Odibet. Mũtu mwega reke ngwire mbote. Mũtu nĩ ona hĩndĩ ĩrĩa magagwetha ũkaingĩra na magũrũ merĩ. Nĩguo. Ndũkanakorwo na Ndanaũrĩa, nganja. ndanaũrĩa, ndanaũrĩa. Mũtu wa Spencer. Na niĩ kĩndũ kĩega ndingĩaga kuga nĩ kĩega. Nĩ warĩire, Ĩ, nĩ mwega. Nĩ mwega biũ. For sure. Nĩ tiki. Thank you. Ona Gakima nĩ kega. nduthiaga kũrĩa wa karuci we. Ĩni. Ndũkorwo wĩ brand ambassador wa thamaki. Karĩa Harĩa hawa karuci. Ĩĩ. Kũu matũmagĩra mũtu wa ngima wa Ndamenyire kaba Spencer. kũhathagĩrĩria hoteli-inĩ ũyũ ngeraga hau nganeo thamaki ya tũ. Ũiguaga wega. Atĩ kau nĩ wĩrĩ gaka kĩenyenji ngagera kwanja wa karuci ĩrĩa harĩa kĩrĩa. Na bypass. Wewe thiĩ- Ya Kamakis. Ũrathiaga Kamakis ya Ũgakora bypass. mũtumia wĩ hau mũkeni Etagwo mũno. Warũirũ. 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 Ambia gũcanjamũre agũcanjamũre. Akũrehere gakorobea ge gabange igũrũ. Na akoragwo na thamaki cia baby tea ithatũ. Ĩĩ. Ngira nĩ ũrehagĩra baby tea? Da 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 eruagĩre. Oh. Ĩĩ eruagĩre egĩrĩre. Nĩ mũkeni Warũirũ. Ona ndanyita Wanjirũ ndĩmwĩraga atĩ tũingĩre haha. ĩ. Wonwo heo thamaki. Wonwo thamaki na kukumba. No ũyũ ambaga kũrĩa thamaki na ngima agacoka akagera hanjagi. Nĩ ndaiguire gakima kao nĩ ga smooth mũno. Ĩĩ, marugaga na kĩrĩa. Nĩ by the way for sure nĩ Spencer. Ĩĩ, niĩ nduĩkanagia ũguo ndauma rĩu kũrĩa wa karuci rĩ ngacoka Karĩa rũgongo kwa ngagera kwa njagi ngarĩa ngũkũ. Kana hawa kaba. O, Kwa njagi harĩa kĩrĩa. Ĩĩ no ya marũrũ. Ah, ĩĩ njagi haha marũrũ. Ĩngoo nyandĩkĩirwo ngũkũ maita merĩ wiki. Haiya we nĩ wainũka. Wĩra ũkorwo wĩ mũhũthũ wĩna rĩtwa ĩ. Ngacoka ngagera kwa Jose ngamundwo nguo. Na rĩtwa. Na rĩtwa wĩra ũkorwo wĩ mũhũthũ ĩ. Ah, takĩ. Kũgera handũ hana Ũguo. nawe thĩna warĩo ingĩra hoteli handũ makwenderio kambanio na mbica akĩra mũndũ wa kamera bote nĩ muona ararĩa gũkũ mũtiũke na mabica nginoka na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ mwĩna mũndũ mũkwĩhithĩte cikinyĩre Wanjirũ Ndũngĩhitha. Nginya baba akwĩra ũyũ ũngĩ mwĩna nduhere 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 niĩ ona ũngĩgĩtwara na ndĩti mũikare metha tofauti tondũ nginya he bani wĩ kũu agũcemete ũguo na gabica nyuaga Agaikia. na ndũnamenya no ĩgue kũu aretua atĩ no gũthoga thimũ ndũrona mũndũ wĩho ona ndanakĩona mũndũ ngamwĩra we nĩ mbica ũrahũra ũkatũhũrwo tiga kũhũra ũkatũhũrwo aikarĩte ũguo na biũ nĩ mũndũ wene tũkwĩhithĩte nake we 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 Rĩu arĩa ngima ya Spencer ũkahũrũkia na macani ma L&T. Yes, ũkoma pa na ũkanyotoka nĩ cai. Ũguo ngima nĩ ya mũtu, ngima nĩ ya Spencer Premium, cai nĩ wa Ellen Premium Tea. Ciothe nĩ premium cia premium tanie nawe. No ma muthoni urauga nduteithĩtie umwe wa ithaka na nyonaga nginya kambuni icio ciothe nĩ ũmũhete akĩrĩ kĩo niĩ nĩ ndĩrenda mũndũ ũkũnyita guoko Nĩ ũrekaga nĩ kwaria maũndũ marĩa twĩciragia kwanja ũmũheithagia kambuni ciho kwĩho kũndũ nyonaga nginya waithaka ahetwo ma biũ biũ ndamenya nĩ mũini ti content creator kĩgema mũthoni mabiũ nĩ aheithiri waithaka na ngona haha ndamwetheire mbia nini haha gĩkorwo nĩ tani ndanyitĩtwo nĩ mũtumia ũyũ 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 anyandĩkithi kwa heo thiu ĩtagwo ndũ Heo thiu na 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 wathaka na tũmagĩra nginya biosir. Ona nĩkĩo ũrarwario tondũ andũ aya twarĩ atungu twahĩnja rĩngĩ thĩna nĩ ũhokaga nĩona nĩ nyendaga rĩngĩ gũthiĩ kũ reduce njoke njĩrwo nĩ Stacy thĩna cio atĩ kana ndwario nĩwona maũndũ ũrĩa marathiĩ reke njikare ndĩ mũtungu Stacy ndiguo nawe ũracekeha nĩ ũngĩona twacera na ma DJ Hey, jamani. Gathemba nĩ wacambio nĩ Stacy hĩndĩ ĩno wathiĩ atĩ wathiĩ gũcanja thimũ nĩma atĩ mũndũ gũcanja thimũ kugaga ndaraire gwake magũcambia atĩ mũthoni aiga gĩtiraire kĩu Stacy aigua ũguo nake mũthoni aiga gĩtiraire Kĩrĩa kĩngenagia nĩ rĩrĩ rũgũrũ ndũngĩmũhenia ona ũngĩhoria. Tiga kwĩgiritania tũhũre thimũ. Ũrai. Tiga gũtũtua tũtuni. Ũrai kwa rũgũrũ. Stacy taki ĩno nĩ ya o nĩ ya kana. Ũrĩa yo ndangĩoya cianyu. Bote nĩ rĩu rĩrĩa tũrĩ gaciaro twacokire na na Emirates maratũheire wĩra kĩtũrehe mbiru ya Emirates. Emirates? Ĩĩ no haha. Redio Ngai. he kenge igue Ĩĩ no na nĩ ndĩrethaga ũrĩa mũrage aingĩre live agĩthiĩ China na acoke na atwĩre it has the shortest layover in Dubai. Yes. Na magĩthiĩ Canton Fair na mathiĩ na adequate safari no Huo akĩona. mũthoni nĩ ũĩkaine Ngai Ĩĩ nĩ karaibu kau akĩrĩ nĩ visa itarĩ ya China reke nyambe njĩke ĩno. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũceera kũndũ ta China Mainland Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 6500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa wifi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ũkenerere ũthii wa ndege ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na mĩbango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Fly Emirates, fly better. Niĩ reke ngwĩre personally hakwa nĩ ndamaka ndindaigua ndege ĩkĩgathĩrĩrio ndege ya Dubai koguo gũkũ nĩ kũrĩhe mbia nyingĩ Gũkũ kwĩna mbia. ndege ya Dubai cia Onawe nja mũnene gũka skundi gũkũ ndũkuma Guo. Eh. Na nĩ ndamenya wĩna indo we ũkoretwo wĩna indo nyumagarĩre ĩrĩa ũkoretwo nayo rĩ nyonaga kambuni na tiga kwĩra nyonaga waithaka ngaiga ũi Ngai maitũ arĩ rĩu ithuĩ nĩ tũnyararagwo mũno twakua kambuni thike kwĩ we uya ũkerwo mbeca ingĩ ũkaiga ma biũ biũ mona ũguo ngamenya rĩngĩ mũndũ ta waithaka kĩondo ndo tondũ agĩtwarirwo nĩ mũthoni we onanagia maheaga gatĩo nĩ ũndũ wa mũco kĩondo rita nĩ mbeca iria rĩu ndĩronie kwanja niĩ menyaga waithaka nĩ mũrĩhĩ nyonete atĩ e nyũmba acokanĩrĩirie andũ akĩruga cai ere mbia nini njigĩrĩre haha na umenye andũ atigatetaga na andũ a ndarama na marĩe waithaka ti erugithie kĩa maheni waithaka ti atĩ nĩ advert erugithie gakima kĩa maheni na makaringa ngima kũu na nyama makarĩa Ya Spencer. Macoke manyite mũtu. Macoke manyite mũtu ona monanagia yes wenda gakima kega to nĩ kagĩ gakanda Pap. Atĩ agacoka ũkamenya ĩyo advert nĩ yarĩka na mbeca nĩ aneo cio na andũ a ndarama. na andũ a ndarama Makanyua makarĩa cai. makoma pa we ona matigũkũrĩhi tondũ nĩ marĩire Ranji nĩ arũgamĩrĩre. Kaingĩ arugaga Friday. Aingĩ tũmeraga rĩngĩ tũgĩka video rĩ ona twĩ na kubai rĩ rĩtionaga handũ kubai ahĩngĩca ngona ai hau nĩ kũrĩhwo arĩhirwo ona wanjiru angĩgũtwara handũ arahenirie atĩ tũthi ranji hoteli haha ĩretwo Queensa Hotel yeah. Harĩa hetagwo atĩa na nĩguo titigirĩte gũthiĩ taũni tetera ngari nĩ taũni wamba ũgateceka nĩ harĩa ũmĩigire wamĩigire St Peters tũthi magũrũ nginya harĩa hakuhĩ Riverside anjĩra atĩ nĩ ranjia ndwara ngĩkinya rĩ kamera cihũire we, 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 we. Kamera gũkũ gũkũ kai ngĩũria biũ no ranji wanjirũ ti kũrĩhwo rĩu nĩ tũhenanagio ũguo ũkera andũ nĩ tũthiĩ tũrĩe handũ hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũhe we wĩ wĩra Aca niĩ nĩ ndĩrenda mũndũ are harĩa West Bay Mall. West Bay Mall Ĩni akĩrĩ tũgũtwara hau Nyari. no wĩ wĩra No nĩ ndĩwaigua ndagwĩtĩria. ĩĩ ĩĩ nĩho tũragera Ĩni akĩrĩ ho West Bay itonga Mall. irahingũra Naivas. Ĩni. Tũthiĩ tũcerange ũguo Ĩni tuoe kĩ- ndonire wĩna kĩ- mũndũ kĩrai. mũritũ mũno wa gũkuoya kamera hiyo nawe ũinvestĩte ĩ gĩtuĩkĩte content creator nawe tondũ ũrakiuga nĩ tũrakũiya Oigĩrĩra. njorua rĩ ona tũgĩkũiyaga njorua ndwakĩnyita ona nĩ ũraiya content mandĩrona ai kwanja njonete cokete kũhenia stage na gathemba tũigĩrei haha heo the you makanyitwo na kamera ya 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 andũ nĩ mateithanie gũteithania Tũkauma na biosiru. Aca no nĩ mathomagwo ũthiũ. Ũyũ arathomirwo ũthiũ arerwo atĩ ũmũtigĩte na mĩaka ĩnana. Ya Stacy ndikuga Nĩ njohi. ĩramũtigĩte na nĩ harĩa anyuaga. Ona ndingiuga ya Stacy atigĩtwo na mĩaka ikũmi ndingĩaria. Ndaria indeithie nakĩ. Kwenda atwarwo wanjirũ tondũ nyonaga atahenagi mĩaka Because the moment you're selling a garment at $50 and then you increase it to $70, you know, it may, the demand will, it will come lower as compared to what you have been selling. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ waku citagwo gĩkama wa mwaũra. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ Safaricom Business ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe tekinoronjĩ ũũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku kũhetũkĩra mũtaratara wa Grow. Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress. Right. West Bay nderwo nĩ waigua nĩ andũ nĩ maramĩmenya no ũtagũkĩmĩmenya. Na harĩa Red Hill ũgĩthiĩ kĩrĩa. Nĩ itarĩ mĩhang'o ya mwena ũcio. Ĩni ũgĩthiĩ Nyari. Ngoro cirũirũ rĩ ngĩramenya rĩu kũu gwa itang'a. Ndamatwara nĩ marathimirwo ũthiũ na tũraheo maguta ma ũthiũ na karĩa karaheo biothiri ndũrona Koguo ũrĩa tũkahe gokĩte thikũ wega. nini rĩu goke rĩu ningĩ kũhane. Kamũcoke kidogo. Nake mũnene araheo Ndĩrona nĩ sunscreen. karacenjia nĩ very smooth. Nĩ nginya Karambia ũthiũ. kuoha tũraini Rĩu tũmuongeco. gakahiana Rĩu nĩ wĩtagwo muongeco? Kairĩtu kega ka DJ. Aya. No thiĩ ũgatuĩka even. Nĩ wega magagũtwaraga gũgũteithia wĩra. Ona ni nĩ njokanagĩrĩria njeci ya gwitũ gwĩ kũndũ kũngĩ ndahetwo wĩra wa rĩrĩ gũthiĩ gwĩka atĩ ĩno ĩtagwo atĩa ziplining. Nĩ ndakuonire. Rĩu ndahenereirie matiũĩ niĩ nĩ ndarĩhagwo. Naguo ndarĩ na guoya na no nginya njoywo video ndeyũmirie tu nĩ ũndũ wa kũrĩhwo. Rĩu waiga kanda ĩno nĩ twendete mũno mani yatũtwara Kent yatũgũrĩra irio na yatũrĩhĩra mũcuha ĩndĩ ĩyo ndĩmaiyũrĩtie ngari to ndeta moyo okĩ rĩu ndũngĩkĩmera no tondũ nĩ makĩrĩire mahũna pa. Ah, nĩ ũgĩkora Jessica bĩhoreru agĩkũmĩkua rĩu ona gathemba na rĩu amenya arĩkoma thaa cigana rĩ mumanie nake age Aingĩra harĩa mall. age gũgũtwara health you nĩ agũtware Ĩni. Ona indo tigũtwara indo kũndwara hau ona moro. Stacy ndonaga mũno akĩkithia gathemba kĩrĩa advert you are doing good. Ya nä kå hiå ire rä u tå gå kinyä te harä a karanji. Gũtiĩtwo karanji, nĩ gwĩtwo karaji. Karaji. Rĩu he affordable housing, rĩu nĩ nyambiri kwarĩrĩria affordable housing ũguo. By the way, itumbĩ nĩ erwo nĩ nyambiri wĩra. Rĩu he affordable housing irakwo kũrĩa Limuru, itũra rĩa Limuru rĩ, kũrĩa igũrũ rĩ gwĩtagwo karaji. In fact, karaji nĩ handũ habani mũno, tondũ andũ a karaji ndũngĩthiĩ gym, Haiya. tondũ haha mambataga nĩ makĩirwo ga stairs nĩ MP. Rĩu wakinya kũndũ MP wa kwanyu akamwakĩra stairs, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩakwo. In fact, ona bũrũri wathiĩ na mbere megũgĩakĩrwo escalator ya kũmambata. Hau nä ho tarenda. Rĩu hau rĩ, nyũmba icio ci handũ igũrũ mũno, wonaga cicurĩrĩ kaũndũ ndiga no imomoke tondũ nĩ njake wega ĩ, no cicurĩrĩ mũndũ kwanja wa kũrota nĩ kũigua ta mũkũringa hau na ithaka ndangĩikara hũthĩra indo ici ahũthagĩra we hau ũkũigua thĩ ĩgĩthiĩ. So cia gĩkũyũ ndirona ci njũru, cia gĩkũyũ ciho hena nyingĩ mũno gĩkũyũ by the hey wa wa icũng'ũ gũtwarĩrĩria andũ akwao indo nditũ nditũ ĩ. Haiya. Kai twari muru Nĩ mũgucĩirio? Twari muru nĩ tũnini cia gĩkũyũ ũraciona mũno. Nĩ ndanahĩre. Cia gĩkũyũ ũraciona icũng'ũ ndarĩ ithako na gũtahĩria andũ ao. O tondå aragå thwo. Rĩu kwanja mamũhe rĩngĩ rĩ, nĩ bara cia mĩciĩ rĩu marekĩrĩrwo, tondũ gũtirĩ bara ĩngĩ ya gwakwo gĩkũyũ, rĩu no makĩirwo cia mĩciĩ. Ngai. Twarä muru tå igana atä a? Tũnyũmba tũnini kĩrago no gũtheka kuga kĩheni. Ngai, ma cia gĩkũyũ nĩ nyingĩ. Ngai rĩ. Gwitũ nĩ Limuru ti gĩkũyũ. Må thee å cio nä atahä te ona tondå ara cio ndarĩ ithako na gũcokeria andũ ao. Marakaragio nĩwe makiuga no no tũgacokio. Haiya, nĩguo. Eh, nĩ makamũcokia andũ a gĩkũyũ ũngĩmera atĩa ũngĩ maheni ũmere atĩa? Rä nä kwanyu rä tå tiå. Thĩna wa kũrũgama gĩkũyũ ona ti kĩ ta ũkũmera ũkũmekĩra atĩa matarĩ mekĩrwo. That's the problem. Niĩ ndingĩenda. Haiya. Tũu no ũngĩmera atĩa? Haiya. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo andå matige gå tinda magä ka atä makä aria tå gä temata. Ndirona. Haiya. Rĩu tũbara rĩu nĩ twa mĩciĩ tũrambio twa mĩciĩ kũingĩrĩrio rĩu o mũciĩ o mũciĩ kwambĩrio kũingĩrĩrio Kai. nginya thome rĩu nĩ andũ nĩ megwakĩrwo. Atä no andå mararakara na kå makiugaga no kaä. Kai we no arakĩruta wĩra. No kaä. Maugaga mumeraga nĩ mũru makaiga ũkona matinakena maraiga nĩ wacambia mũndũ ũkona mũndũ ũcio ũramũkĩra ndeto icio no mũrakaru kana ai ũyũ ũyũ rĩ nĩ maramwenda nĩ amakenagia mũno anyway. He's a good performer. Haiya. Biũ biũ. Oh, it's good to hear. Rĩu no igua karanji rĩu ndakwĩra rĩu cikũ igũrũ hau ũguo nĩkĩo. Tå nä tå nini må mbunge å rä må ru no gå theka. Atangĩkorwo hena tũngĩ tũu nĩ tũnini. Guys, cia gĩkũyũ we nĩcionete haha bypass? Aca ma, for sure. Ũkĩingĩra haha bypass Eh. ta mũtaumagaraga gathemba nawe ũroraga naku ũroraga Rĩu ũrũa. na rĩrĩa njũkaga Ngai. njũkaga kũrĩ we na ndwĩrĩga kũnjĩta rĩ. Gathemba enyeretio nĩ advert ĩyo anjethaga nginya mũciĩ. Abo tũrĩ wĩna ũkandĩia nani we ndondu ngwĩra ũkandĩia. Nĩ ndakũreire kayore ũgĩtũma nginya No tũte nä cabi. wendete kwanyu må no. Nĩ nyendete ndĩia Nginya mũno. gatonye gatonye kä gathagä rä rio kwao. Tũhanĩte andũ a Thĩka tondũ kũratuĩkire mũndũ wa Thĩka ona angĩandĩkwo wĩra Saudi Arabia ariumaga o Thĩka matithamaga. Ona ni tiga nä heho niä nyendete Nyandarua må no. Nginya andå manjä raga mahe wä ra maugaga å gathä rä rie wä ra å cio wakwa wa macani ma LNT ta Nyandarua. Ũrĩa ũgathagĩrĩria Nyandarua na Mani. niĩ ngathagĩrĩria gwitũ ndĩia mũno tondũ nĩ kwendete na no igua no kũndũ gũkũrĩte tondũ angĩkorwo ngiumire oho rĩ na ndĩcoka oho no igua no hakuhĩ. Haiya. Na no kũrĩ toro wĩ cama Nairobi nĩ nemagwo toro nĩ ũrugarĩ no nĩ njũkaga rĩrĩa ndĩragĩũka kwa Wanjirũ. O Wanjirũ ikaraga kũ? No rĩu thaa ici ti kwega. Ti kwega. By the way. Kuma ndahenania rĩ gũtikoretwo gwĩ kwega. Haiya, na nä ma for sure arä mirema. No ndĩrarĩ o handũ hurũkĩte ũguo mũndũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, meciria tondũ nĩ marenyera rĩ, nĩ wendagwo ũgathiĩ handũ hangĩ ũrona kĩndũ kĩgeni, ũrona kũrara kũndũ kũgeni. Nĩona njĩra andũ makirakira ũguo rĩ, no ũrĩhe rumu nginya wĩ wika ũkome, yani wambe ũkome kũndũ kũgeni, meciria Andũ macenjie. akwanyu nĩo mararia gũkũ. Marauga atĩa? Atĩ wa Kikuyu tu tuseme tu kweli Icũgwa kazi amefanya. Ĩni nĩguo marauga andũ a Gĩkũyũ, uga anyue mũrumei ithuĩ tũkamũthura. Ona ndakwĩra thĩna ti kũrũgama, ũkũmera ũkũmekĩra kĩ bara wathiĩ harĩa ũrera ĩ hau, thitima ĩ hau, kĩ Maĩ. ũramera kĩ, macukuru makĩtwo rĩu kũrakwo rĩu tũrorete gũthiĩ kwa Mathai kũndũ na kũrĩa nacu tondũ nĩ mathũkirwo mothe. Rĩu ũkũmera ũramekĩra kĩ? No waigua nawe nĩ ũgũconoka, nĩ ũgũconoka. Yani no ũrũgame gĩtĩ Gĩkũyũ ũgĩconokaga. Gũtirĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo. Ona tũngiuga Ti ta kwanyu Nyandarua. Ona tũngiuga Gatonye arũgame. Ai ndangĩona ũguo atathia ũguo atathianagĩra magongona rĩ. No no nĩ ma Gatonye nĩ arerĩtwo Gatonye atĩ agĩkorwo gwa Pastor Ben athomete rĩmwe na matũraga mũndũ mũratinda nake gĩtĩ-inĩ no batiĩ gũkorwo mũcirika waku na athomete rĩmwe. Gatonye akiuma mwaki na ndamakaga Ngai ndathiaga. Tondũ nĩ athuri arĩa ũkoraga we nĩ wacuba igĩrĩ ndakĩragia. Ona mwĩke atĩa? Ona mwĩke atĩa ndingĩnjiguithia. No nĩ okire mathiko maguka Kĩrumba. Gatonye twĩ ndũgũ. Mwĩ ndũgũ mũno. Ĩ mũno. Marĩ 2018 ndakĩona ndiramoĩ anga ndikũmenyekete ndarigwo mau ndagĩtĩra atĩa nĩ ndaiga ũi Ngai ta ndatĩrie mathiko korwo mararĩ ma mwaka ũyũ na ndinathiĩ ngorwo ndiamenyire ũkorwo waikarire ũndakarĩire 2018 ndigũkũĩ mĩaka karũndo. 2018 nĩ hĩndĩ ndabutwo. O kũrĩa super. Na mũnyamarĩ kĩrĩa ũrĩa nyuma naguo ndingĩthire endio-inĩ ikĩrĩri ndarũgamio cuba hĩndĩ ĩyo. Gatonye nĩ akinyĩrĩrwo rĩu rĩ Jeremani nĩ ũragĩtĩrire tũrarĩ kũu tũramũnyitĩrĩire. Ma ndĩrakenete reke ngwĩre tondũ mũrage nĩwe nĩwe wahũrire thimũ gũkũ kuga na Arĩ na stress ndamũhũngire kũkĩhĩa nĩndeire hau. twecembetie twecembetie tũgathiĩ twĩhithĩte tũigaga ũrĩa tũgũcapuraici andũ twĩna nginya mũtumia wake tatara twarokete kũu kwa visa thaa ĩmwe niĩ rĩu ndirĩ mũkĩri tene Nginya Ndĩranjĩra, mwana. "Ũ, iru ũgeka atĩa?" Ĩ, ngamwĩra Germany Germany ndingĩthaka nayo ĩmwe ndarĩ hau haha Schengen visa na ndakwĩra nginya thaa ici itirĩ ciauma. Nĩ kuma nginya Toni na Kanjei gaitũ. Tũgũcoka tũthiĩ nakĩ tũgwĩka atĩa no mwaga othe nĩ mũratigire mwamakundia tũgũthiĩ kũmakundia. Ta ũkiuga ĩno ĩragĩkanjirwo ĩno ĩngĩ ĩrarĩa mweri ũyũ ũngĩ mũriũkĩrio. Aya angĩ marathogothanaga. Oh, anaite. Ĩno ĩno Ndĩrona anaite marathiaga. Ĩrakanjirwo. Ndĩrakenete mũno tondũ nĩ ingĩrakenire mũno ndathiĩ nja ndakwĩra nginya mami ndatigĩte ndaiguire ahũrĩra nĩ ndonire ngĩhũre mbica ahũrĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ wathiĩ Germany ũtarehete mbia cia mwethia nĩ ngũtũmana nĩ check-in ndĩraingĩra ndahenirie andũ nginya ngĩona ona niĩ nĩkuo ndĩ ndĩrehitha. Ĩ mũndũ ahenanagia nginya ũgetĩkia mamau. Ũrakomaga kũ? Mirema. Mirema ũguo na gũkũ haha Mirema handũ ndĩrahurũkĩte nĩendaga time off. Wanjirũ me time. Wanjirũ tondũ ndaroĩ ndĩ nja nginya kubai kubai tondũ ndamenyire mũthenya wa mũico ndona ndige kũmũheni Gĩa tondũ biũ karoi wĩ nja. Ngai Cirwanga nako nĩ tondũ nduonire nginya nĩ mani postire ĩ nginya kubai agĩpost kubai anjĩra atĩrĩrĩ kwanja ndamũhũrĩire video kũrwo akĩona biũ ndĩ airport na nĩ arĩ na fununu anjĩra bota ndĩrona ta ũrathiĩ nja no ndũrenda kũnjĩra nĩkĩ. Twarĩ haha tũkĩhũrĩrwo nĩ modern. Ĩ, rĩu rĩ, Karĩ haha na kũrekondi. Ngĩcoka ngĩririkana oi gakware gaka nĩ ka modern nĩ kaigua ũrĩa tũrerana rĩu na no aigua thimũ. rĩu niĩ ndĩrakirĩte ki rĩu kuba nginya njĩra ma nĩkĩ ũtananjĩra njoke airport hũre tũbica tũigana ũna twa gũtirendi niguo ngĩgĩthũkũma ngĩmwĩra nĩ ũndũ uma wa naihenya na nĩ hĩndĩ ndaingĩra check in ndingĩmĩki na ngera kabara ya igũrũ kuba ina gakari gake agera bara ya igũrũ KN. Nĩ karĩ Ngai Ka 100. Igĩrĩ karĩhĩre kĩrĩ ĩno ya ETC. Nĩgakona kanyamũ karĩa. Ngĩmwĩra woi ndingĩhota tondũ nĩ kũingĩra ndĩraingĩra. Ndahenirie andũ ngĩona nginya niĩ nĩ nginyire kuo. Rĩu rĩ Kubai agetha gacupa. Kubai agĩ support Expressway. Expressway. Oh, expressway. Agĩposti akiuga safe flight bro Wanjiru. Nagu aturĩtwo Wanjiru kĩrĩa kĩamũturaga rĩ atĩ ndinamwĩra no nginya ige safe flight tondũ ndarĩkiaga kwĩra mũthuri wake akiuga rĩu niĩ ndatindĩte ndĩmehithĩte rĩrĩa ndamahũrĩire video call kũrumwo kũrĩa ndarumĩtwo tiga nginya njũra rĩu jama nĩ ũrakoma kwao. Ngĩmwĩra, kũndũ twetherwo gũkũ nĩ mũcoro. Rĩu mũthenya wa gũgĩcoka niĩ ndĩrakĩona ndige gũkĩra andũ mũthenya wa gũcoka ndĩrekĩririo nguo ingĩ theru ihane ta nyuma Germany. Ndĩracoka kũ rĩu tũrathiĩ na akũbaiya atĩ nĩ kũnyamũkĩra nĩ watara ndĩramabanga ngamaiga harĩa ngamera atĩ reke thiĩ hau rĩu hane tarĩ gũka tũtũngane. Atumia angĩ rĩ magĩũka hau akũrinũ makĩambia gũkĩhũrwo mbica na nĩ manjũragie uma kũ ngarigwo no ngũhenia kũrinũ biũ. Ngĩmera nĩ hĩndĩ manjũri nĩ hĩndĩ ũrauma nja. Ĩ nĩ hĩndĩ ndĩrauma nja horerete ki nginya mũratino ũyũ no ni ndagũrĩte ndũngũ onaguo atĩ nĩ mahũa na ngetua ũi ũi ũi. Rĩu thĩna ũrĩũkĩra ngũre minji atĩ nyinũkĩri Wanjirũ atĩ njĩrwo njama nĩ gũtikorwo minji o maũndũ marathũkĩ. Na coconut. Ũraikio Na ngonia. coconut. Ũraikio ngonia. Kau karagũtandĩkire. Kamũndũ gaka ũrakarutire kũ nako? Tandĩkĩte gĩkoĩ. Aca mũthoni ũngĩigua ũĩ mũndũ ũramũmenya nginya rĩtwa rĩ ngwĩcia mũthoni nĩ no akorwo aigĩte atĩrĩrĩ Kĩnagĩ etagwo Kĩnagĩ etagwo MC Kĩnagĩ ikia mbote ngonia. Nyorocha. Na agathiĩ agatheka hau comment-inĩ ti tawe ugire. Tandĩka. Kĩnagĩ rĩ Kĩnagĩ araigĩrĩra andũ mbara ĩtarĩ yaiguĩka. Nyorocha. Ndĩrahũrirwo arabu rĩu thĩna ona gũikio nĩ Kĩnagĩ gakũnia rĩ nĩ ũrĩa wĩiguĩka wokĩgamba ta kagui kũu thĩinĩ. Magi. Atĩ niĩ no ũrĩa Kĩnagĩ ndĩmwĩre atĩa? Ikia mbote ngonia agacoka goka kaiga "Ũ." Agacoka goka kaiga atĩrĩ ũyũ umeuliza boteni na nĩwe mũtũma. Maico ya Ngai. Na unyoroshe longer than others. Ngai ndĩrahũrirwo ndagĩka nyingĩ nĩ ũronire. We ndũrona ũrĩa mbote ararenga thimũ ta ũra rĩngĩ. Ĩkagwo thimũ ya njuku akĩrĩguo ĩkagwo. Atĩa? Ngĩciũĩ ona wĩ mwario reke ngũhũre onawe akĩrĩguo hũraga reke ngwĩre ũkamenya ĩyo ĩnyitĩtwo arabu atumia kwĩ atumia mekothi ya kwaria na thimũ kahora nginya ndũngĩigua nĩ gathemba he mũndũ ũngĩaria nĩ ũrigagwo andũ angĩ maraigua atĩa kana ũngĩ matatũ ĩihũire inegene na nĩ araigua andũ aya oru rĩ ta mũthoni rĩ nĩ mũndũ ũngĩaria na thimũ, okay. We wĩ hau ndũraigua. Ona ũyũ nĩ anjĩraga. Niĩ itangĩkĩhota kwaria na thimũ kahora niĩ ona njĩraga mũndũ ũngĩaria kahora ngwĩre tanĩrĩra tũhotane tondũ ndikwenda gũcitĩra gũkũigua. Ĩkĩra mbote. Ĩĩ, ĩkĩra mbote hau yothe. Na macini ci haha cia redio naguo cinjoi mũgambo na itiigue. Arĩ nginya maikoroboni na ndangĩiguĩka. Ndangĩiguĩka. Aca niĩ niĩ nyendete wana gũtirĩ mũndũ wĩ wana Ah, no, Kĩnagĩ itabuataga. Kĩnagĩ ũcio nani nĩ arathekirie. Ũngĩona mũndũ ũragũkenia nĩ mũndũ wĩna content. Na nĩ ũiguĩte Gen Z nĩ maraka thibitarĩ? Ĩĩ. Rĩu nĩ ũnyitĩte riboti? Ĩĩ tiguo ti mataranjĩraga. Gen Z nĩ maraka thibitarĩ matirĩ na ithako rita rĩrĩ. Ĩĩ maraingatithĩtie atĩ MC ũrathikĩte kũu na mĩrĩngĩti. Onetio nganga mbute kũu arerwo ehere. Marenda Bishop Ben. Rĩu marenda Bishop Ben. Bishop Ben nake kanya kau akoete ũrĩa gabatiĩ. Nĩ kũiyũkia. Ben witũ. Mũrera Ben witũ atĩ nĩwe mũrenda ndakwĩra JCM aya angĩ othe no megwo Acio tĩrai nginya nĩ- rũciũ ndĩ na tiktokers. Na andũ a bike. Akoete we ũrĩa gabatiĩ na na nĩwe nĩ arambiri gũtwara nduthi ahane tao. Nĩ aratwara bike. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩngĩ gũtirĩ kĩndũ gatangĩtwara niĩ nĩ amakagia ũcio. Ũmwe nĩ atwarĩte mbathi ũcio na nduthi ũcio nĩ akona igũrũ rĩu Sunday na haha na tiktokers. Ndakwĩra mekũu. Ah, ũcio umaga mwaki. Kanitha la watu wetu wote. Ira nĩ aragũrĩire Karuma Boy nguo nyingĩ mũno. Ĩĩ. Karuma Boy nguo ciona nĩ mũmaku nĩ kwĩ hĩndĩ Ngai angĩgũkĩra onawe ũthitũke. A 17 year old nĩ arathomaga. Nĩ athomaga? Nĩ agũthoma. Oh, nĩ akorwo cukuru? I don't know. No niĩ ndirĩ Arambĩte TikTok. gũkorwo mũciĩ. Oh, akĩrora baba wao. Hey, Ngai nĩ okagĩra mũndũ ihinda rĩa kinya. Kamaka. We andũ mago Mũthikabu. Nĩarenga karĩ hĩndĩ marathikana. Akorwo ekĩrĩte maita merĩ. Kuma mathiko. Wahũra rĩa mbere ndĩambaga kũingĩra. Oh, Ĩrauga mbeca on your snow code. Wĩna ĩrĩa ĩngĩ ya Is not mũciĩ? acceptable. Nĩ kũrĩ ya Ici mũciĩ. nĩ arahũria thimũ mũno ABC. Nĩ arĩ ĩrĩa ĩngĩ ya mũciĩ. Twambe tũmũice all the best. Reke thutha ũyũ Ngai wake nĩ amũkĩire na gĩcĩra kĩega. Koguo andũ acio nĩ megwaka thibitarĩ tũcange. Aya, nĩ mara- aya. Ona thĩna nĩ wa kũiga kĩgĩna wagĩte. Haiya eh. Kĩambie gũcangwo. Ĩ mbeca itiendaga ithako by the way. Eh. Mũndũ ndaiguĩte Morara iga nĩ egũtũigĩra no ndĩronire tarĩ maheni. Morara ca. Morara amũigĩra nĩ mwathira. Ndĩronete tarĩ ndinamenya Morara kana nĩ ma. nĩ arĩkirie gũcokia iria ahetwo. Nĩ acokagia. Wamũtũmagĩra kodi acokia. Ũcio mwamũhe. Ah, iko shida. Eh, nĩ akũragwo nĩ tiktokers. Hakwenda mũndũ ũtarĩ na mũkoroko. Mũndũ wĩna cio. Eh, mũndũ wĩna cio. Rĩu nĩ ũrahũrĩra Ta, tũikario. ta Bishop Ben. Mm. Ben ngwethaga Bishop ndinamũnyita. Nĩ angĩatũgeithia. Ngwĩciria ena tũmaũndũ tũingĩ. Nĩ nguo aragũra. Ona ndagĩire namba yake nĩ nyonaga akĩona status. Ndikwenda ũndũ ũngenagia ta status yakwa yonetwo nĩ andũ acio nene. Nginya metho nĩ ona status. Ngatara atĩ metho ikirĩte ũguo akĩona status ciakwa. Na agabuata link. Nĩ Mũigai wa Njoroge wa reply status yakwa. Mũigai e China. Mũndũ mũrakaru nĩ e China nĩ ndĩramuonia e China by the way. Mũndũ mũrakaru nĩ Ngũgĩ wa Karanja tondũ rĩu nĩ aranjĩrĩte atĩrĩrĩ. Ũke ũke ngũhũnge cia Germany. Nĩ ndaciheana ciothe gũkũ Ngũgĩ ndigo. Gũtinda ngĩrakari mũtumia wakwa na nĩwona ndĩramenyirwo. Oye. Ũroria atĩ wakinyire kĩrathi kĩrĩkũ tondũ wana ũrĩa wĩnaguo. Niĩ nĩ ndakinyire form 4. Tugaga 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 andũ me wana no nĩ wakinyire form 4? Kĩa biũ? No ndakĩthiĩte college ĩkĩrema. Niĩ ndathiĩte nginya Ũtagĩtwĩrire college. oka njorua ya kothi. Ndagĩkinyĩte college. Ĩni ndakĩambĩtie gwĩka ndagĩka social work. Ndĩrerwo mwanake ũyũ atĩ arahũthĩirwo 17 million. 17 million nĩ ndĩraiguire ũguo rĩu na nĩkĩo ngwagaga gũcigweta itigakorwo ticio. Nĩcio. 17 million. Ũcio nĩ Ngai. Rĩu egwĩka atĩa nacio? Nĩ magwaka. 17 million yani? Ĩ. 1 2 3 4 5 6 7 8 17 9 10 million. 11 12 13 14 15 Gen Z ndĩrĩ na ithako. Matirĩ na ithako koguo na thibitarĩ mangĩenda gwaka Nĩ nĩ megwaka. megwaka. Acio nĩ magwaka. Nĩ machanjamũre thirikari kana Acio no arĩa mathukathukĩte mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ amenyire icio ti hĩ mamũcukacukire. Thikũ ici andũ gũtirĩ ũndũ ũngiuga tondũ ta rĩu ndĩronire nĩũĩ ona mabũrũri ma Afrika nĩ mambĩtie gũtua andũ one term. Eni. Malawi ira ningĩ ndĩronire Methua posti atĩ Sierra Leone. Na Seychelles. Ah, nĩ Seychelles, nĩ Seychelles irai. Eni. Nĩ ciahanana Gen Z na ndũnaciona nginya kũrĩa cirathiĩte ikaruta minister kũrĩa nguo. Nepal. Marenda ũtongoria ũrĩa marenda maũndũ monie nĩ marawaka kĩ Yeah. kũmera na kanua reke mamone. Andũ marerona nginya na kanua. Ĩ ti ũmere na kanua nĩ mamone. Aya. Action. Actions. Action. Waigua mũndũ makiuga kĩrĩa thibitarĩ citũ nĩ ciokire ũndũ ũrĩa ũnduraga mũno rĩ nĩ ũrakora mũndũ athũkũma mĩaka yake yothe Yeah. mbeca ici ciothe igacoka kũrĩo nĩ Mũrimũ. thibitarĩ nĩ mũrimũ Ma. mĩaka yothe wathũkũma rĩu maũndũ mau Ta rĩu thirikari nĩ batiĩ Jeremani kaba mũndũ yage wothe kandi. kũrigitwo gũtingĩharia bamĩrĩ Yeah. ti mũkorage bamĩrĩ ĩyo yahario nĩ thibitarĩ Tamaka. na at the end of the day mũndũ ũcio acoke Na ahurũke mĩaka yothe ũtũrawĩtuanagia. Ĩĩ, wĩtuanagia Gũkũ. mbeca icio ikaninwo nĩ thibitarĩ so thirikari itũ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna mĩbango mĩega mũno ũhoro wa Ya thibitarĩ. mathibitarĩ na andũ mũndũ ndaka mũndũ wothe wathũkũma ndũgokage gũthira No mĩtaraga. ta njĩra ũtũre rendio-inĩ ũthũkũmaga ikaninwo nĩ thibitarĩ very bad. No mĩtaraga. Arĩa amwe nĩ mareheririe. Matarani. Ĩni mutha witũ. Mutha Moses Kuria. manake Moses nake nĩ arigire rĩu amwe gũtirĩ andũ mũndũ mũru ta andũ aya kũrumana na nĩ arenda gwĩtua mwega na twakwendeire kũrumana Araigua akĩambambwo. Rĩu thĩna wa Moses Kuria kĩrĩa twamũmenyeire kũmurumana na nĩ ũrenda gwĩtua mwega. Mũmũikie That is not you. Arenda gũthũkũma. Mũramũikia mathabu-inĩ ma kĩgĩna gĩa bũrũri. That is not you. Uci aigua akirĩrĩirio. Na ndaraigua gwĩtaga ngui. Kendige. Bu rĩu nĩ tawe mũthoni atĩ rũcinĩ atĩ ta we nĩ ta tũigue mũndũ akũrumĩte mwĩre ndagũtigĩra Ngai. Aca, aca, aca. We ũkĩmũtigagĩra Ngai nĩ ũkwamba gũkambiriana nake. Nĩ kũmamba kũmwĩta- Wambaga kũmũhũra takũ. Kwamba kũmwĩta wa karinda. Ũgacoka ũkamũtigĩra. Acoka rĩu ngamũtigĩra. Arabu ũyũ ahũraga mũndũ acoke rĩu agũtige rĩu na auge ndeto ĩyo nĩ yathire na kũmomorete tigurwa Mĩaka ĩnana ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki, nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Dana ĩrĩa ĩthiĩte Samuel Eto'o Football Academy, na nĩ ũkuhanĩrĩirie na Ol Pajeta Conservancy. Eighth acre ũrenderio na cash offer ya 230,000. Warĩha na installments thogora nĩ 280,000. Buku broti yaku ũmũthĩ, hũra thimũ 0707 177 177. Kameme, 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 kayo kamoi. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Rĩu ona tũgĩthekaga rĩ, twambe tũheane pore ndagĩka 1. Ĩno nĩ njorua yake for the first time nginya ithaa rĩa mũico rĩa njorua ya mĩtũkĩ na icanjama na maũndũ matiganĩte. Andũ arĩa me online ndũrĩ wamona nĩ mũĩ Mbogo wa Manchester. Mbogo wa Manchester nĩ tũmũiguaga. Ũrĩa wĩ marasta matindaga na karaikũ. Aya nĩ ndĩrarigaitwo mũthuri ũcio nĩ ũriku mũno. Nĩ wamuona? Mararĩ nake na gũkũ Nanyuki. Kandethia ihũrĩte hũnĩte wega. Onake nĩ arekithĩtio advert. Nĩ mwĩkithia advert. Ya Spencer na majani Nĩ ma arekithĩtio NT. nĩ karaikũ. Ta makane atigĩtwo nĩ ndota yake. Oi, pole sana. Zion Njoki Mbogo Kiki na ahurũkire the 24th, mwana wa Susan Kahasho na Samuel Mbogo, Manchester Traveller Sacco nĩ waciona. Nĩ ndĩciũĩ. Manchester Traveller Sacco na maciaranĩirwo na Israel, Dorcas, Yvonne, Jabez, Jeremiah, Celine, Jason na acio othe. Na ngacoka ngerwo atĩ mĩcemanio kũracemanio o mũthenya kwao mũciĩ Ruiru Prisons thenashara. Nĩ tũgũka mũndũ gwĩtwo Mbogo wa Manchester, ndĩmwĩtaga wa Nyambura, nĩ mwana wa single mother ũcio gwĩtwo wa Nyambura, na mwĩrĩ ũkarutwo KU funeral home mũthenya wa the fourth. The fourth nĩ Saturday. Mweri 4. Twĩ kũu mũno wo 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 wo. Mithe ĩgakorwo kĩa Mwangi Secondary School, Gatundu South. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ. Pole sana baby Zion Njoki Mbogo. Oh my goodness, pole So sana. sad. Mbogo wa Manchester, nĩ tũgũka macakaya. Pole sana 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 wa Nyambura nĩ gũtigwo nĩ ndota Zion Njoki Mbogo. Kekete wendi wake tukiuge atĩa, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen and amen. Ũrerwo you're so real. Ũragocwo ĩ, ũragocwo nĩ kũmomora andũ. Ngocaga no ngĩtua kũrihwo. Afternoon my sister, igwe ngeithi icio. Salimia bote na atige gũtũcambia. Nũ ũcio? Na atige gũtũcambia na gũtũcambĩria my brother Elijah wa Jane, na nĩwe first born itũ. Elijah nĩ ndĩmũĩ mũno. Na nĩwe first born itũ. Amenye nĩ arĩa inake eyonithia rũgame gĩtĩ kayore kĩa MCA. Aringire thĩ. Rĩu ũcio nĩ wa ithaka. Ndaheo. Elijah nĩ arĩa arũgama. Atĩ atĩa? Ĩĩ, nĩ Na arĩa nĩkĩ arũgama. nginya rwathi na nĩguo rwathi twaragia maita maingĩ ona Kĩrĩndĩ mana. matiũĩ ona nĩ aini mũini maingĩ nĩ ainagĩra andũ akehĩngĩca. Ona mũingĩ. Kana mũtangathi. Ĩĩ, kana mũtangathi ũgathiĩ ũkarũgama. Kana mũhunjia. We kũrĩa ngiraũndi reke ngwĩre gũkorwo maũndũ mangĩ tofauti. Ona niĩ itũra ritũ atumia no marahenia. Tũrũgame. Ngegaria. Maragwĩka atĩa? Tũrũgame mbũtĩ. Marakorwo rũgame kĩrĩkũ MCA? MCA. Ĩ, tondũ gĩkĩ kĩngĩ nĩ maregire nakĩo. Ĩĩ, nĩ gwitũ ti Gĩkũyũ. Gwitũ nĩ Rĩmuru. O gũkũ gũtarĩ na nyũmba. Ĩĩ, gũkũ kwĩna nini. Ngunderu. Gwitũ nĩ Rĩmuru. Rĩu ndĩire korwo ĩgayanĩtio kwĩ mwena wa Gĩkũyũ na wa Rĩmuru. Okay. Bata wake wakinya Gĩkũyũ nĩ ũrona ta gwacenjia. No rĩu makagemi ũkona Westlands. Ũracoria iyo iyo. Haya, Elija nĩ arũgamĩte. Elija nĩ arũgamĩte. Andũ Aya. mehĩngĩcaga atĩrĩrĩ, matiririkanaga kũrĩa ngiraũndi nĩ kũrĩ tũciaca. Kũrĩa ngiraũndi ti ya online. Aca. Te kana niĩ nyone ndĩna arũmĩrĩri aya 900,000. Eh. Njuge eh, bote. Haya, nĩ ũkinyĩtie 900. Eh, TikTok ndorete mirioni. Haya, hey, bote, They are bote. 960. Ai, bote, bote, you're Gũkũ going. Facebook ndĩ 8 kĩndũ kũu ũguo. Hey, well done, bote. Yeni. You're a serious I'm a serious influencer. bote, yes, Influencer. exactly. Rĩu nĩ waigua Akĩrũgama. atĩ ndĩhenie ngarũgame Elija. otho kũrĩa thĩ rĩ he tũmũndũ twĩho thĩinĩ wa ngiraũndi rĩu he tũmũndũ twĩho tũtirĩ itherũ o mũteti akĩrũgama gaiga njethe mũndũ ũrĩa wĩtagwo ng'ani ũcio nĩwe wa njukũ Itugĩ. Tũtugĩ twa gũtwara ndeto ona he atumia ho methagwa ngurubu metagwa wacirũ ũguo Yeah. nĩwona ũngĩaga gwetha acio no igue we wathi ngiraũndi ũtoĩ kwĩ acio Eh. cio makũmomoraga ũgathira Haya, Elija akĩgwa. aringire thĩ agĩcoraga mũndũ amenya Nairobi nĩ ndukanu onaga akĩihũri kĩrabu gĩetagwo Kosovo kĩarĩ Kayole gathemba nĩ Kosovo Ĩ, Kosovo ndĩ kĩarĩ kĩũĩ. gĩa gathiũrũrĩ Harĩa- onaga kĩrĩrĩ harĩa step one. gĩkĩrĩtie akaiga yeah iga arũgame ĩ kĩarĩ harĩa step Ĩ, nĩ hau one. step one. Ĩni. akĩrũgama akĩona ũrirũ Athiĩ akarũgame mathioya ndendagwo mũciĩ Nairobi gũthuraga ũrĩa ũratinda na mbeũ njĩthĩ kũu na anake Ta Babu Owino. Ĩ, Babu Owino niĩ ta rĩu korwo ndĩ wa Nairobi no ndĩmũhe gavana Ĩya. Eh. Eh. ngenagia mũno akĩrĩ mũndũ mwĩthĩ na mwĩtũmaga Gũkĩrĩ na nginya nyakera witũ wa nyũmba itũ. atu nyakera ndũmũiguĩte kwĩ ũretwo kĩrĩa Ah, tukahe babu Mm. Kwa babu Owino babu kwa sababu aretwo babu kwa sababu We na kaima ndakwĩra harĩ ndawa nĩimba yakwa arahũrire mĩmera ĩratũma atinde akĩrĩo nĩ mũtwe na gũturwo nĩ maitho rĩu na nĩ ihinda rĩa kũhũra ndawa mĩmera tũkũrora naku Ah, we tiga kũmaka horera nĩ kũrĩ ndawa itarĩ maũndũ macio mothe ma gũkũrwaria reke ngwĩre kuma ndatiga kũhũthĩra matawa mau mũhũthĩraga uga kũhũra ndawa yakwa horeire niĩ hũthĩrĩte agripest mwaka ũmwe rĩu kũhũra mĩmera yakwa yothe na ndirĩ ndaigua mwĩrĩ ũkĩrehaga thĩna ona aruti akwa wĩra wĩ nama agripest ĩyo ĩrutaga wĩra atĩa gitĩra ũgima waku wa mwĩrĩ na wa bamĩrĩ yaku na ũgitĩre mĩmera yaku kumana na tũtambi rĩrĩa ũkũhũthĩra agripest organic kuma gwa kapi agripest rĩu nĩ ĩronekana agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na gĩthimi kĩa 50 ml na thogora mũbacĩrĩre huhĩra agripest ũmũthĩ na ũgethe rũciũ kwa ũhoro makĩria tũma sms kana ũhũre thimũ kũrĩ kapi hotline number nĩyo 0116 333 222 agripest tough on pest safe for you thoma ibandĩko na njĩra cia kũhũthĩra iria cirĩ mbagiti-inĩ agripest nĩ ĩhetũkie nĩ pcpb We, nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Ah, mi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted, ati finally nitapeleka mama award date Java. Utumado nikakula block. We, siwezi sahau hiyo de, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko tu urgent au kuna link au wanauliza details kama PIN ama ID number au inasema umeshinda na ujaingia promo. Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. o mũndũ wothe nĩ arehotanĩra rĩu ndũgatigwo na thutha download stahili app ĩkĩra promo code kameme fm wegĩra instant cashback coupons rĩrĩa ũgwĩka shopping scan etr receipt yaku ũredeem coupons na wamũkĩre cashback ingĩra app-inĩ ya stahili o mũthenya ũcokie ciũria nini wĩhotanĩre data bundles papo hapo zawadika pap na stahili Elija aragwa thĩ nĩ aiga nĩ wakĩmwanĩrĩra mũno ndakugĩte ningĩ ũguo akĩrũgamĩte Ah, reke ngĩgũthekie twathiĩ guo rĩa ona ndikũririkanaga rĩ Kwao. Eh, hĩndĩ ĩno na no nginya tũgeithie modern furniture no nginya tũmũgeithie Ĩĩ. hĩndĩ ĩno twĩ kwa rigiji rĩ Eh. eh, ũrĩa rĩ Kwa Mũnyoro, ĩĩ. Ĩĩ, rĩu rĩu wa mũnyoro na ndakĩehera nĩkĩo ũtarĩ wetwo mwena ũyũ ũngĩ kana no na ũgĩtwo? na mangainda ndirĩ ndetwo ngaga gũthiĩ Iya. ndirĩ ndetwo niĩ ndimenyaga njagaga gwĩtwo nĩkĩ Ĩĩ, nĩ ũru the funniest thing Nĩ niĩ ndirĩ ndirĩ ndetwo ndetwo anga matienda andũ ainua Ah, metanaga tũtiĩtagwo andũ ainua ndeciria arĩa meragwo metane matitwendaga no nani rĩu nĩ ngũthiĩ kwaria na okorwo nĩ president gwĩtanĩte nĩ ngwaria nake mũno ndĩmũ outshine na ndĩmuonirie points Affordable. Rĩu ndĩ mbote wa affordable ingiuga yes mbote wa affordable. Atĩ mwatoko wa mũnyoro. Ayo ndagĩka 10 na president mũngĩnyona ngĩcera nake. Ina ngari. Ta tũhe cia wa mũnyoro. Rĩu twetwo rĩ, he mũndũ ugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Twambia kuga ũhoro wa kũrũgama gĩtĩ. Toni atuĩka ndĩmũragia ũhoro wake rĩ, ithaka akirĩte. Erire Wanjiru atĩrĩrĩ, Raiga baingĩ akinyĩte form na ni ndũgame. Tũkĩmwĩra kĩa mũmbunge gĩtakĩenda gũkinye form four. Maheni. Maheni. Rĩu ngwĩciria nena mũbango wa kũrũgama. Akenire aigua gĩtikinyagwo kĩrĩa. Ũcio na nĩekũrũgama na nĩ serious. Aiguire gwathikĩrĩrio. Atĩ mũigaga atĩ hau. Aiguire ikaho ingĩ agĩthomete ma. Kaba ingĩ akinyĩte form. Ĩĩ form. Akĩrwo gĩtikinyagwo. Ona ararĩ Germany atakinyĩte form four. Tondũ wa Piduru nĩ watu. Ĩ wa Piduru, akirire ĩ. Nĩ gĩtĩ. Wana. We, niĩ ndingĩenda kũrũgama. We, ndikwenda. No Piduru ũrĩa ahorerire. No ngiraũndi araingĩra. Tatarĩ kũhorerio nĩ mũingĩ, mũingĩ ũkĩrĩ No ngoma. Piduru ambiri na ngiraũndi yake rĩa social media. Ũrenda ũtũgũrũki social media ngarũiya. Na no niĩ ndĩ warĩ muru. Andũ a social media nĩ ekire. Nĩ ũthiĩ Nĩ ngiraũndi wenda kũrũgama. Athiĩ gwitũ thubukia. Ĩni. Ũtige kũrũa na andũ online. Ũra online we. Na gwitũ nĩ tũrĩaga irio tũrenda Na andũ bara. online tũgũtũma nginya andũ akwanyu makũmene tũmere. No menye kwĩna nginya andoha gwakwa aya Kataro. Ta njĩra wĩragwo tondũ ndũgathurwo nĩ andũ andoha na mendoha. Ona Na ti ũthiĩ ngiraũndi ũkirage Ona kũu. kamũndũ karĩa gaitũ gakona gatindĩkĩtwo ĩ. Karĩ kũ? We. Gakaragia kehithĩte kona-inĩ. We, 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 we. Mũingĩ thikũ ici wĩna. Arabu mũingĩ ũthũire ũcokie. Niĩ ndimenyaga. Ta rĩu nĩũĩ matimenaga Wanja Acari. Ĩ, tondũ ndacokagia. Njonetwo state house rũciũ no akaroka cikie mũhu. Andũ aya tũtarĩ ngoro njũru. No, no, na niĩ ngĩthiĩ ndingĩmenwo. Ndingĩmenwo. Ũnyite ciugo icio. Tondũ nĩ moĩ niĩ biũ ndirĩ mũndũ wĩ Mathoraga maũndũ moru. gũcokerio. Na nĩ nderetwo na thĩna. Mathoraga gũcokerio. Mathũire gũcokerio. Na niĩ ndingĩmenya ũhoro wa mũingĩ tondũ Wanja nĩ amacokagĩria na makamwenda. Ndimenyaga. By the way. Na he ũngĩ ũtekwaria, amenwo na amenwo na amenwo. Ararũririe ngemi. Nĩ rĩrĩ, mũndũ wothe wambararĩtio. Ao andũ arandani matiokĩraga. Ngai. Aca andũ arandani ona nĩ meriũga clip gekĩrĩtwo, yani mũtiracanjamũka. Ona rwĩmbo rũkĩinwo canjamũka. Germany nĩ mararĩ achangamku. Nginya ndakĩiguire Wanjiru aiga Ngai, ma nĩ gũkorwo nĩ gũkũ Wanja arainaga ndingĩhota. Wanjiru aigaga hangĩaga gũka andũ haha mbere. Agaga nginya nyĩmbo. Nginya aikara akai, we ndikwenda ithako rĩu tokai haha. Tokai mũhe caiki. Tokai mũhe caiki. We. No Jeremani mararĩ na caiki mũno. Maracanjamũkĩte mũno, Mũno. mũno, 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 mũno. Acio maraumaga ngoma. Hĩ, nĩ ndĩramakirio Mũingĩ ũthũraga nĩ nyũmba ĩno itũ. gũcokerio na nĩ ũkũrerete. Na nĩ ũkũrerete, ngwĩrie nĩ o customer aku. Ĩni. Number one. Exactly. Koguo ũkenie customer aku. Angĩkorwo marenda ngũrwe, mahe ngũrũ. Ngũrwe. Ĩĩ, rĩrĩa maiga nĩ ng'ombe tigana na ngũrwe. Tiga kũmatindĩkĩrĩra. No andũ ũtanatũtwara wega. Atĩ mũkirĩte, atĩ mũkĩricie siasa. Ta Gĩthaiga nĩ ararũgama. Gĩthaiga nĩ ararũ-, Aya, ndirarika atware nginya na Gĩthaiga wa Mũnyoro. Ona tondũ aragi, ki! Nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona rĩu we nĩwe ũrendwo ũgĩe ũrũme rĩu warie. Andũ aya nĩ mamakirio nĩ mũndũ ũyũ. No nĩwe niĩ Rigiji ndanakĩmuona rĩngĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndainainĩte biũ, no rĩu rĩrĩ nĩ ndarĩ na hinya. Ngai nginya Gĩthaiga akirĩte ki. Mauga yes. Yes. Rĩu niĩ ngĩkinya ngĩ- Kotumana ndege tũngĩahũrĩra Rigiji mwaria nake. Tũigue kana nĩ ũgũcokia. Ĩĩ, nĩanjĩtire na rĩtwa kwanja. Ai. Rĩu thaa ciathira atĩa? Rĩu twacokire ngĩkinya ngiuga, ta mama ndoro kaci gũkũ tũti. Na hĩndĩ ĩyo andũ a Naikuru matigĩtwetereire hau nja. Rĩu tũtingĩkiuma ũguo. Ithuĩ twaingĩra kũndũ. Wanjiru nginya akĩendaga gũthiĩ kĩoro kuo. Rĩu atumia he kaũndũ mendaga gũthiĩ kuona kĩoro gĩa kũndũ ũrĩa kĩhana. Anjĩra, hĩ, ndĩrenda kũũria kĩoro gĩkũ. Ngĩmwĩra ta wĩ mũkure. Aca, nyone ũrĩa kĩhana. Akahũre mbica. Atĩ nyone ũrĩa kĩhana. Areka Menda nyone. aya, mathiaga kĩoro. Ta rĩu wega themba ũngĩcera kwa andũ Nairobi, nyũmba ici iracerwo no ũthiĩ kĩoro. No, wĩ. Niĩ ngĩcera gwaku Nĩ Nairobi. andũ Ũthiĩ kũrorania kana mũndũ ũrĩa Nĩkĩ mũkoragwo mũkĩenda gũthiĩ kĩoro? Mũndũ ũyũ ũrĩa aratũkua na gũkũ nja kana nĩ Ĩĩ, mũtheru. mendaga gũthiĩ kĩoro. Atumia nĩguo makoragwo. Rĩu ndaiguire Wanjiru oiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũthiĩ kĩoro. Ta wĩ mũkure mũno. Aca, ndĩrenda gũthiĩ kuona ũrĩa kũhana. Tũkiuga twĩtĩrwo mama ndoro kaci mbica. Mataro. Karaigua araiga arenda kũrũgama. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, andũ nĩ meigaga atĩ mũndũ nĩ mũikarĩre nĩ mũtumia. Nĩ onake anerwo. Aigire, ũrakĩaga kũmũikarĩra ikarĩrwo nũ. Kiugo kĩu, nduonire ka video kau? Nĩ ndonire. Ĩni, aigire ũraga kũmũikarĩra ikarĩrwo nũ. Ĩni. Yes. Rĩu tũkĩtiriha. Tũikarĩrwo. Take out. Exactly. Take out. Take out. Njorua ya ũmũthĩ. Atĩ nginya mũndũ wa phone ararũgama Ĩ. oiga wathubukia nĩ wa wanyu. Angĩkorwo watu nĩ ararũgama rĩ. Na ngwĩciria nĩ gũkorwo ambunge aingĩ matarĩ athomu tondũ matihĩtũkagia hau ha four. Yani nginya four ndaiguire nginya 8 no ũrũgame. Ĩni. Wega biũ na ũtongorie andũ. Bata nĩ ũmenye mathĩna ma kwanyu. Biũ mũthure mũndũ ta Waithaka. Nowe wathiĩ mbunge kũmũ represent. Na ndakwĩra augire atĩ Naikuru nĩyo bara ya Isiolo. Ah, ĩni Naikuru nĩyo bara ya Isiolo. Tuinũke mbote. Take out. Rĩu nĩ wathũkia oiga tũtigane na njorua for now. Ambai mũmĩrũgamie kidogo. Gũkorwo kwĩyumaumiria njorua na arĩ twĩke maũndũ tũngĩũka kũheanwo na ithuĩ mũndũ taretĩtwo njorua ndũrĩ njorua. Ambe acerange na gũkũ kũngĩ. Kanga maũndũ mara touch ngoro cia andũ tũgĩcokereri tũgakwĩra. Touch the community. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Tunaendelea kuwarai vijana waweze kujitokeza ili waweze kujisajili kama wapiga kura. Wamama mayatima wanawadhurumu, watoto wale wameacha